Maria tukuharireirie inoro hwaine. Thirikari gwetekera kuri na unyihu wa njanjo cia BCG na polio indi ni irahanga gutigirira gutire mwana wa njanjo. Ndagathago no kigumeire mutaratara wa guthura kiria murutwo angienda gwika kana pathways. Kwa hivyo nasema hata Ruto akijiweka ndiye chairman wa IEBC ataenda nyumbani. Atongoria mung'ethaniro kuruta mahitia mubango wa thirikari kuhura ikundi njeki matura-ini. Etekia dini ya Gĩithĩramu kũrika ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Idul Adha. Na nĩ tũrathathaũra bajeti ya gĩthomo mendekithia-inĩ ma bajeti ya mwaka tũrorete wa kĩgĩna. Na mwihoko wakwa no atidia thayo haria hothe wa gitinda muthe wa muthenya wa umuthe riria gukiuma na thigũkũ ya Idul Adha na ngakihoka ati ni wakihuruka wega tondu thirikari ni iraheanite kanya tukorwo tugikungwira thigũkũ ino ya muthenya wa umuthe. Ni ihinda ria mohoro maitu ma inoro hwaine tukumenyithia maria mothe matinda makihanika kona citiganite cia bururi wa Kenya na andiki itwa mohoro ni mehariirie wega gutumenyithia uria gwa gitinda. Ni njitagwo Gicimu Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui no mwathiriri na njira ya ciiko na no wega ukorwo riu ukiingira thiini wa njira citu cia kwaraniria. Tukiambiriria unyihu wa njanjo ya BCG horodumwe na polio thirikari ni rauga ati ni cinyihite indi mitaratara ni yareirwo ya gutigirira ati gutire ukugirika na kwaga njanjo. Mwandiki mukaru thiini wa ministry ya motungata ma urigitani uria wikaine ta Uma Olunga augite ati thirikari riu ni yamukirite njanjo cia polio milioni 3.2 na njanjo cia BCG milioni 3 o riri ukoretwo na wagagu gatagati-ini ka muingi na one kumana na wagi wa njanjo icio. Ngige nyamo ona twambiriria na ripoti iyo. Thutha wa ciari gukorwo magagite kumana na unyihu wa njanjo cia ciana cia polio na BCG, riu mwandiki mukaru thiini wa ministry ya ugima wa mwiri augite njanjo milioni 3.2 cia polio na milioni 3 cia BCG iria thirikari igurite ikwambiriria kuheo ciana iria irahitukirwo ni ihinda riria marabatie kuheo vaccine for TB, and also we are running low on the polio vaccine. And those are the only two vaccines that we are running low on. We have 2 weeks of stock. Kaunti 12 nicio ciandikithitio kunyihirwo ni njanjo ici. Olunga akiuga ni kumana na mathina maria mokanitie na mabũrũri ma Afrika guthimirwo teithio ni thirikari ya Amerika, no akauga ni mararira mitaratara ya kugura njanjo makiria cia kuigira bũrũri muthithu na oho gukorwo bũrũri nduragurite njanjo ihinda-ini ria mwaka umwe. There is still some global supply chain challenges, particularly with also rotavirus, and several countries have already sounded a concern. Gavi itself has already written to the beneficiary countries on the concerns that we are having. Luckily for Kenya, we still have 1 month stock of rotavirus, and we will be monitoring the situation as the time goes. Njanjo icio thirikari igurite iratanywo kuhuthika ihinda-ini ria mieri 5 yukite o riri iramurika njira ingi cia kurumbuia thina uyu. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Ani Ngige wa Nyamo. Thank you Ngige ni undu wa ripoti iyo. Na thiini wa mibango-ini ya mathabu ma mwaka wa kigina wa 2025 2026 ruhonge rwa githomo ni ruo ruthukiirwo gicunji kiria kinene kia bajeti ari ciringi bilioni 700 ma 1.1 haria ni gicunji kia 28.1 kia bajeti iri yothe. No na thengia wa kuri na makaya kiheri na one kuma kuri anyitite mithiini wa ruhonge ruru makiuga ati mbeca ici ne nini kuri maria marabatara gukorwo makihigio. Agui wa Mwangi ari na ripoti makiria.
Kũringana na mibango ya mathabu kuma ministry-inĩ ya kĩgĩna ma bajeti ya bũrũri ya mwaka wa 2025-2026 ya ciringi trilioni 4.2, rũhonge rwa gĩthomo nĩruo rũkuoya gĩcunjĩ kĩnene irĩ ciringi bilioni 701. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩgũthiĩ kũrĩ commission ya kwandĩka arutani TSC irĩ ciringi bilioni 387, gĩthomo gĩa secondary kĩoe bilioni 89.9, gĩthomo kĩa university nakĩo kĩgaĩrwo bilioni 81.9, nakĩo gĩthomo kĩa mũthingi kĩheo bilioni 22. Harĩ bilioni 387 TSC kwamũkĩra, bilioni 202 nĩ cia arutani a mũthingi. Arutani a secondary nao mabangĩirwo ciringi bilioni 172, na arutani a college mabangĩirwo bilioni 2, gũkũ bilioni 1.6 irĩ cia kũhotithia wĩra wa arutani, namo mahũthĩro ma TSC mekuoya ciringi bilioni 8.6. Harĩ mbeca ici TSC ĩhetwo, ciringi bilioni 4.8 ibangĩirwo cia kuoya arutani angĩ 20,000 a ihinda a JSS, no gũtirĩ na mbeca cia kwandĩka biũ arutani 20,000 arĩa maheirwo mawĩra ma ihinda kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Arutani aya maga kwandĩkwo mawĩra biũ nĩ kuga mũrigo no kwĩyoranĩrĩra ũgũthiĩ na mbere kwĩyoranĩrĩra, noguo nditi ya kĩgĩna gĩa gũkamandĩka ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ. Ministry ya gĩthomo ĩgĩtetera bajeti kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo bunge nĩguo kwahithũkirio ciringi bilioni 11 cia igeranio itiekĩrĩtwo mathabu-inĩ ma thirikari, ũndũ ũrĩa watumũrire ciũria kĩhĩri cia ũrĩa thirikari ĩrabanga gũgakinyanĩria igeranio mũthia wa mwaka ũyũ. But the exams is an activity we know at the end of the year. Summative exam assessment has to take place. It is discussed. Then you bring a budget here with zero. Really engaging National Treasury on this particular matter with the aim of ensuring that we provide the monies that are required so that we can be able to support our children who are doing exams. On 29th of April, when the cabinet sat, the cabinet gave a direction of rationalizing the budget before it was submitted to the National Assembly. And that is how the examination money was one of the areas that went down. Nĩguo kweheria gĩthagathago gĩa gũtharara kwa igeranio, kamĩtĩ ya gĩthomo nĩ ĩkĩrĩte ciringi bilioni 5.9 cia igeranio kũhĩtũkĩra bajeti ya kũibaibia mbeca iria icerehũrĩtwo kuma harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩragaĩirwo mathukuru. The reasoning why we decided to just pick some amounts out of this capitation to fund in KCS exam is because exams is at the end of this year. It was very, very insensitive for the government not to allocate money for examinations. And it was even more abhorrent to hear the National Treasury trying to justify. Ũnyihu wa kĩgĩna gĩa gĩthomo bajeti-inĩ ũthiĩte na mbere thengia wa mateta kĩhĩri marĩa makoretwo kuona mũno megiĩ mbeca iria thirikari ĩbatiĩ gũtũma mathukuru, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arutani anene na mĩrigo. No ũndũ ũrekĩra ciũria cia kana thirikari nĩ ĩragarara gatiba ĩrĩa yugĩte gĩthomo kĩa mũthingi gĩbatiĩ gũkorwo gĩtarĩ kĩa marĩhi. Constitution says, Article 53, education is free and compulsory to be provided for by the government. The government then is forced to give resources that they can afford, that they can manage. And sometimes even then, as you've seen under secondary, the 22,244 was not fully given. It was what was given was what was available. We have asked for budgets, the budgets come, but they are then reduced. So we are underfunded. You've given somebody that I'm giving you this amount of money, 22,000 and something, for the year. This is what you should budget. The parents should pay this amount of money. And at the end of the day, that money doesn't hit their account. How do you expect this principal to run the school? We need to look at it as Kenyans and agree how much is free. Bajeti-inĩ ĩno gĩthomo kĩa mũthingi nginyagia gĩa secondary kĩrĩ na ihoro rĩa ciringi bilioni 22.6. The manner in which we are now seeing it happens, it means that we are undermining education of this country. The government intention is therefore moving Kenyans to look for private education. And privatization of education goes against the grain of the right of citizens.
Dalili ciothe ironania ikinya ria naihenya ringiaga gutacukio gwetha njira cia kuyuria mathenya maria mari budget-ini ya githomo mwaka uyu turathie wa kigina wa 2025-2026 inegene ria makaya maria tukoretwo tukiigua kuma mathukuru-ini ma muthingi nginyagia university ria ya guthie na mbere kuongerereka. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na aciari ndikio mweyohetie muthiori riu nginyaha uhoro wigie githomo. Thirikari ni yaniriire mubango wa kwambatiria namba ya arutwo a university na aria mathomagira kothi cia moko na njira ya kuongerera riu mieke ya arutwo na aria marathoma kuhitukira nenda cia ukinyaniria kuma arutwo 3,500 nginyagia arutwo 50,000 ugikinyiria muthiaine wa mwaka ukite. Minister wa githomo guku bururi-ini Julius Ogamba riu niwe waniriire hari mwena wa Naivasha na kuria cemanitie na anyitite mithiini wa ruhonge rwa githomo kia ngathi ya iguru. Angige Wanyamu niwe mwandiki witu. Julius Ogamba, Minister wa githomo, augite mutaratara uyu wa arutwo guthoma kuhitukira mitambo ni ukuhuthiria arutwo thogora wa mathomo. Mawoni maria manyititwo mbaru ni murugamiriri wa kanjo ya ma university Ezra Maritim. The Open University is established under the Universities Act, and it is one of those universities that are going to assist us ensure that students who are not able because of such things as costs to join the main universities get the education they require from the Open University of Kenya. The target is achievable. One, what you require to achieve that number is create quality programs, invest in quality programs. Once you invest in quality programs, the quality programs will attract students' numbers. That's how you are going to achieve. And in the process, you also reduce the cost. Because the more the numbers, the less the cost, or even operational cost. More so if you are on technology-based institution. Matanya ma thirikari kuringana na Minister Ogamba ni gukorwo na arutwo a kothi cia moko matanyiheire milioni 2 kuma kuri aria mariho 370. We are working with the national government officer Ngaos to ensure that we market our programs in the various barazas and the various homes so that people can come and join the TVET institutions to learn the hands-on skills that are required in the market, and so we are raising that number to 2 million by the end of this year. Ogamba aritie hindi ya kigomano gia kanjo ya ma university mwena wa Naivasha kuria ugite thirikari ni heanite hari gutuithania mathire maria magumeire macukuru ma university cia muingi guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Anigige Wanyamu. Na watongoria matiganite thirikari-ini riu ni mokireire mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua ni kiria maugite ati akoretwo akihurithania muingi na kucogera gomene thirikari iria aremirwo ni kuruta wira. Atongoria aya maritio hingo ya igongona ria kuhura njeki aikari a Kapseret na aria matugitwo na indo cia goro kwa muhiano ari ngari, nduthi na oho kuheo ciringi milioni 145. Gitonga wa Boy ena ndeto ici cia mbeca. Kaunti-ini ya Uasin Gishu gicigo-ini mbunge gia Kapseret na kiria gitongoragio ni mũmbunge Oscar Sudi niguo thirikari na icoka ciao ciothe iroririe mubango wa kuhura njeki aikari na uria ukoretwo ugiterebwo ni munini wa President Kithure Kindiki. Mugaru na magongona ta maya maria makoretwo magitabanio kirima-ini kuria aikari a kirima maraheo mboco na icini cia njuiri. Aikari a Kapseret matigitwo na milioni 145 makaheo ngari, nduthi, ithei, matangi ma mai, macini cia kuruga chips, mitungi ya iria, iguru wa indo ingi cia goro. Aini a gitaro kia Mount Kenya makioha thabari nginyagia Rift Valley gucanjamura aikari. Na gutuika mubango uyu uratwarithio na mbere ni atongoria thirikari-ini na oho kuhuthira mabilioni ma mbeca gutire kuramenyeka kihumo gia mbeca ici. Atongoria makiuga gutire ona ndururu irahuthika kuma thirikari-ini na mareka maya mothe ni utana wa ngoro. Bwana, kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi mimi ni mkarabati. Nataka kusema we have done very many empowerment programs in this country. Lakini yenye imepita zingine ni ya hapa ya mheshimiwa wenu Oscar Sudi. Wanasema uko Rift Valley kunapelekwa hivi,
mlima kunapelekwa hivi. Atongoria nĩ merekeirie mĩguĩ mũrũrũ kũrĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa maugĩte nĩ aremirwo nĩ wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ Akenya. Rĩu wĩra wake ũrĩ kũhũrithania thirikari na Akenya, naho kũhunjia rũmena atarĩ na kĩguni kana kĩonekio gĩothe kũrĩ Akenya. Wale ambao wanafikiria hii economic empowerment ndio itakuwa chanzo ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya sehemu ambazo wanatoka, tuwaambie shetani afanye nini? William Ruto is a different leader. He is a courageous leader. He takes risks. Mtu mzima na tabia zake, wanatembea kwa manyumba. Wengine wanaenda huko wa Munyoro, wanaenda kule Kitui kusengenya wa Kenya. Mũbango ũyũ wa kũhũra Akenya njeki ũkoretwo ũgĩtabanio icigo-inĩ cia ũmbunge itiganĩte, ũkĩoneka tarĩ guo ndwano ya thirikari ya Kenya Kwanza kuha mũingĩ na ũrĩa ũroneka kũmĩhutatĩra. Kĩũria kĩnene arĩ kana ũyũ nĩ ũtana kana nĩ mahaki. Nyinyi mnasema one term ama two term? Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Aya, thegio Gĩtonga tũrĩ o ciĩgiĩ ũteti, naguo mwena wa atongoria mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere na kwerekeria mĩguĩ yao kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga atĩ nĩ mahenirie Akenya na ciĩranĩro citakinyanagĩra. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na wa Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria morĩtie thirikari ĩthondeke barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha, makiuga atĩ nĩ ihinda rĩu nĩ ikinyu barabara ĩyo yararamio kuona ĩkoretwo ĩrĩ ya bata hoka nĩ ũkui wa mĩrigo na kũrũmbũiya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtie thĩinĩ wa icera rĩao kũrĩa mwena wa Malili, Machakos, kũrĩa megũtwarĩte kambĩini ciao. Hata hapa ni one term. Nĩ icera rĩa mbere nja wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya marugũrie kĩama kĩa DCP hamwe na batoni yake magĩbanga thabarĩ ya thikũ 2 ikamba-inĩ na gĩcũa-inĩ, makĩoya kanya gaka gũtarĩria mũingĩ mecemba na matikũgayũkanio nĩguo mate kĩoneki kĩao kũrĩ Akenya. Kuna jambo moja tu anataka agawanye upinzani, agawanye hii timu. Wakituma mtu anaitwa Faruk ama Oscar Sudi kusema ati wanataka wachukue Kalonzo, ninyi mkiona hawa watu, mkiona wao, waambie hawatafaulu kutugawanya sisi. Kama wewe unadharau Kalonzo na Wakamba, si utafute hata mtu ya form 4 akuje aongee hapa. Hii mtu ya standard 6 ni madharau, si madharau? Na tunasema hii jamii ya Wakamba imekosewa heshima kwa muda mrefu sana. Wakati ya kurudisha heshima ya huyu kiongozi na hii jamii ni sasa. Oho nĩ morotete thirikari nĩ kĩrĩa marauga nĩ ĩkururĩtie kwararamia barabara ya Nairobi gũthiĩ Mombatha, ĩmwe ya barabara iria ikoragwo na mĩtino ĩna magigi nĩ ũkunderu wayo. Ruto tampa warning, hii project ianze mara moja. Wangapi wanasema hivyo? Kwa sababu hiyo hakuna hata pesa ya Ruto ataweka hapo. Hiyo ni wawekezaji through private public partnership, na hakuna pesa yake atangeweka break na vitu kama hivyo. Sijui committee hii, sijui this committee wanaenda Naivasha na kuchelewesha project. Wakichelewesha, tukichukua serikali hii itakuwa priority number 1. Moretie mũingĩ wĩhũge kuhwo na indo kana tabarĩra itaramateithia, ũgĩocamba wa kũria atongoria ao irĩko ciao iko makĩria hoka ni tabarĩra cio kũria. Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya Soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana, lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabunge juzi. Sasa ona leo, jana mmekuwa hapa Kitui, mnaleta 500 na maharagwe. Leo ametumana kwake bodaboda, posho mill, vitu ambaye naweza saidia watu. Muthenya wa Juma batoni ino ĩrĩgĩrĩirwo gũtwara mũthabara ũrĩa maugĩte ni wa gũthiĩ magĩthikagĩrĩria mũingĩ mwena wa Voi, Maungu, Mazeras, Mariakani makĩrĩkĩrĩria na Kisauni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambũi.
Nĩ ũrugarĩ wa ũteti mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokereria ciĩgiĩ gĩthomo mĩhang'o ya arutwo gũkorwo magĩcagũra macukuru marĩa magũthomera kũringana na kĩrĩa mũndũ aithĩranĩtie mũno makĩria rĩu nĩ hingo ĩratwarithio na mbere na kũrĩ arutwo a grade ya 9 kũringana na mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Mĩhang'o ĩno ĩrahanĩka o rĩrĩa aciari amwe matukĩrĩirwo igũrũ rĩgiĩ mũbango wa ndeto ĩrĩa rĩu ĩraiga arutwo hatĩka-inĩ mũno makĩria kuona mũciari arĩ ona itemi rĩnene thĩinĩ wa matua ma mwana wake. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ atũithĩranĩirie riboti ĩno. Mĩhang'o ya gũthura cukuru iria arutwo a grade ya 9 magathomera makĩrũga grade ya 10 kana senior school nĩ hĩndĩ ĩratwarithio na mbere, aciari magĩthomithio nĩguo mahote gũteithia arutwo gũthura cukuru iria igũthondekera mũrutwo gacĩra ga kothi yake ya mũtũrĩre kũringana na kũrĩa mũrutwo aithĩranagia makĩria. So a learner will choose a school basing on the 3. Under the STEM we have tracks under STEM whereby we have the arts, pure sciences, we have technicals, we have applied science. So the 3 tracks under STEM. Kũringana na mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ arũgamĩrĩri a gĩthomo, mũrutwo abatie gũthura cukuru 12 na iria ikũmũhĩgia na kũnyitĩrĩra kĩheo kĩa mũrutwo kũringana na ũhĩgĩrĩru wake kĩmathomo, taranda kana kĩheo gĩake kĩa mũtũrĩre ona kana maumĩrĩra marĩa arutani maheanĩte kahinda karĩa ũmwe akoretwo cukuru-inĩ kuma mũtaratara-inĩ ũyũ wa CBC wanjĩrĩirie. Merit. So it will be based on merit, meaning that performance is a factor here, and fairness. So all learners will be selected without discrimination. Nĩ mĩhang'o ĩtukanĩire to aciari amwe arĩa marauga matukanĩirwo nĩ nginyagia arutwo kuona matirĩ marakuũka wega na gũtaũkwo wega njĩra ĩrĩa mũrutwo athurĩte kũgerera, kuona maumĩrĩra ma igeranio iria mekĩte cia KPSEA kana kĩrĩa megwĩka kĩa grade ya 9 KJSEA na igeranio iria ciĩkĩtwo kuo gatagatĩ-inĩ nĩmo makahũthĩka mũrutwo gwĩtwo ĩmwe ya cukuru iria athurĩte. Mateithĩrĩria ciana ciao makĩoya their career choices, makorwo makĩma-advise na ma-seek guidance kuma kwĩ relevant authorities ta ministry. Nĩguo mũrutwo gwĩtwo ĩmwe ya cukuru iria athurĩte, bodi ya igeranio NEC nĩ ĩgathingatithia ũigananu wa arutwo kũringana na icigo, namba ya arutwo arĩa cukuru ũmwe ũngĩhota kwandĩkithia na ũhoti wa cukuru wa gũthomithia imwe cia kothi iria cukuru ethurĩte kuoya. Ũguo nĩ harĩ cukuru ingĩhota gũkorwo cina indo icio ciothe cia pathways icio 3, na icio nĩ ikaheo kamweke ga kuoya ciana cia STEM, sports and arts ona humanities. He cukuru nayo ĩngĩkorwo ndĩkĩrĩ na ciothe no ĩhote kuoya ciana maita merĩ, na STEM ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe ĩgakorwo ĩkĩheanwo gatagatĩ-inĩ ga cukuru ciothe. No rĩu nĩ hagakorwo na either cukuru yoe humanities kana yoe arts and sports. Cukuru cia secondary iria kũringana na mũtaratara ũyũ nĩcio senior school nacio iroya njĩra 4 iria iheanĩtwo mũtaratara-inĩ ũyũ. Arũgamĩrĩri a gĩthomo makiuga cukuru ici itirĩ iragathĩkwo mĩtambo ona kana indo iria irendekana nĩguo arutwo gũthomithio gĩthomo gĩkinyanĩru kũringana na kothi ĩrĩa ũmwe arenda kũiyũkia. Haha arũgamĩrĩri a cukuru nene makĩoneka o kuoya arutwo nĩguo cukuru ciao cihũre na magaĩrwo igai rĩnene, thirikari ĩkĩgaya kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo. Na rĩu tũngĩra thirikari nĩ yambe ĩtige maũndũ marĩa mangĩ mothe, ĩkĩre maũndũ mayo mageka indo thĩinĩ wa macukuru maitũ ma secondary kũringana na pathway na ũhoti wa cukuru o ũrĩa hana. Ningĩ twĩre atĩ yariganĩirwo kana gwĩkĩra mbeca cia igeranio thĩinĩ wa budget ya gĩthomo. Mĩhang'o ĩno ya gũthura cukuru
itanyitwo gutwarithio na mbere kiumia giukite o riria aciari marecurania ciegie marihi ma bithi kuria murutwo agetwo guthomera riri thirikari inyihitie igai ria kigina kiria kigairwo githomo mendekithia-ini ma bajeti. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Bas, thegio Gikunga, thaa imwe hitukitie ndagika 22 na ni kahinda kega ga kwamba guikiria thiini wa ikereka ria mbere ria mohoro ma Inoro hwaini. Kwa ndagika ino thii na mbere na kunyandikira kuhitukira njira citu ketombe tuguthuke thoko. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitukiriete conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care nitunyitanire na bengi ya Equity na tugekanirira ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti. Ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no nge tukakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Urenda ngoro ndi sawa na maria mothe njikite simply because you're the governor? Ati tondu wi governor? Wait. Ndukanjire guka kumuturiria maru agucokie wira. Ayasha, please. Ni ndire desperate guo. Gutire ndutungira cũcũ etikire. We ni uria koragwo hana. Ndukamake. Ni ndiramenya uria ngumuhoreria. Ni ndire mutumia waku. Ate waumire kwa nyumba wakwa. Urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Riu nyumba ĩno nĩ yanu kama. Ndirenda nyumba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupa makomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Umenye korwo nĩ endaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndiragirie kuga Anupa mate ti mutumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Nĩ ndacoka. Nĩgetha niĩ njokerere famĩlĩ yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini.
ngatho nä ndå gwä gutwarana hamwe na ithuĩ na nĩ wega nĩwe ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu ũmũthĩ nĩ maumũrũrũkire kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Eid-al-Adha, na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, atongoria a ndini nĩ mathing'ĩrĩirie bata wa thayũ gũkũ bũrũri-inĩ na ningĩ thirikari gwĩkĩrĩra harĩ kũhũthĩria a Kenya mũrigo mũnene wa mũtũrĩre. Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kũmwe mambura maya matabanirio, atongoria ndini ya Gĩithĩramu makĩũria mũingĩ wĩige thayũ na kũũria thirikari ĩhũthĩria Kenya mũtũrĩre. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a mambura maya matabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Mjini, ng'ondu 10 iria ikũheanĩtwo nĩ gavana Irũngũ Kang'ata igĩthĩnjwo. Tungependa kushukuru sana His Excellency the Governor wakiwa na MCA ya wodi hii kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kusherehekea na Waislamu na kuhakikisha kwamba kuna ule utengamano na pia kuhakikisha kwamba kuna uwakilishi ya wale ambao ni minorities katika county executive ya Murang'a. Atongoria ndini ĩno gũkũ makĩũria atongoria ikĩro ciothe gũkorwo na ũigĩrĩrĩki ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ. Rais wetu, tunajua wewe ni mcha Mungu, tunakuomba unapokuwa katika kazi ya uongozi, Mungu aendelee kukuongoza na kukulinda, na Mungu akupatie support yake, na Mungu akurahisishie kazi, na wewe ujitahidi kuwa mnyenyekevu kwa hawa wananchi. Tudumishe amani goko na tuikare twena thayo na tuikare twena wendo onakorwo tutire ya dini emwe no ithuothe tukorwo twe andu amwe. Kaunti-inĩ tũrigainie ya Nyĩrĩ, mũthigiti-inĩ wa Alfara nĩkuo gũtabanirio mahoya, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya SUPKEM akĩũria thirikari gũtigĩrĩra nĩ yekĩra kĩgĩna kĩiganu rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. No nyende gũtũma ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto na thirikari yake. Maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ maũndũ marahihinya mũkenya wa kawaida. Kwanja rĩrĩa gwatuĩka atĩ maũndũ ningĩ ma gĩthomo nĩ megũtuĩka atĩ mũciari arĩcokaga mũhuko, no nyende kũmũhoya na arĩa marathondeka budget handũ hau maharore mũno na marore pia uchumi ũrĩa twĩ naguo. Nakuo mwena wa Makongeni Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, Aithĩramu macũngĩrĩirio gũtabania mahoya mao tĩri-inĩ kuona kĩwanja kĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu matirĩ manengerwo, na ũguo matingĩhota gwaka kana gũgĩkũria, rĩu makĩenda thirikari ya Kiambu kũhingia ciĩranĩro ciayo. Ni mwaka wa 3 huu sisi Waislamu wa Kisii tumekuwa tukiswalia mchangani, na hili jambo MCA wa eneo hili pamoja na governor wanalijua, na walikuwa hapa wakati wa kugawa chakula, wakatuahidi kwamba kiwanja hiki tutakatiwa kipande ili tuweze kutengeneza hall ya kuswalia gaidi na kufanyaga sherehe zingine zetu zote. Si jambo nzuri kwamba Waislamu wanaswali kwa mahali ambapo sio sawa, kwa mahali ya mchanga, kwa sababu hawana mahali pa kuswalia, na hiyo kiwanja sisi tuliahidiwa kama vile wenzangu wamesema, na tungeomba kwamba tupatiwe nafasi hata sisi tutengewe mahali ambapo tunaweza fanya ibada zetu. Nakuo Moro kaunti-inĩ ya Naikuru etĩkia matinatigwo na thutha mambura-inĩ maya, makĩũria thirikari gũthikĩrĩria makaya ma Kenya na mũno makĩria megiĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrorete kũrikia kũharĩrĩrio. Mambura maya matabanagio nĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu thĩ yothe, kũrĩa mathĩnjaga ĩta njĩra ya kũririkana ng'ondu ĩrĩa Ibrahimu arutire igongona ithenya-inĩ rĩa Mũriũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũthigiti-inĩ wa Mjini Kĩharũ, kũrĩa ũmũthĩ hetwa rĩtwa Abdalla Kĩnuthia. Nake President William Ruto ũmũthĩ nĩ agĩte na gĩikaro na atongoria angĩ thĩinĩ wa gĩcigĩrĩra kĩa Afrika hamwe na anyiti itemi angĩ ngũrani, na nĩguo kwaranĩria na gũkinyanĩria mũbango wa gĩtarũ kĩa Afrika wa gwaka iganda iria ningĩ cigũkorwo cikĩhũthĩra hinya mũtheru wa thitima. Mũcemanio ũyũ wĩkinyĩtio na mabengi o hamwe na aigithia nene kuma gĩtarũ kĩa Afrika, othe makĩnyitanĩra harĩ kwarahũra iganda na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ wa Afrika ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. The African Union Conference on African Debt, held in Lome, Togo last month, marked a critical milestone towards a coordinated continental approach to addressing our debt challenges. Industrialization stands as a key strategy for achieving sustainable economic transformation in Africa. It offers a direct pathway
to generating significant formal employment opportunities, enhancing productivity, and fostering inclusive and resilient growth. We feel the initiative today of getting the African Development and Commercial Banks together as bold but very necessary, because what it means is that the African entrepreneurs will be supported domestically and locally. Nayo ndugu gatagati ga President wa America Donald Trump orodo mwe na moigithia horo wa ukinyaniria wa nenda Elon Musk riu ni abetie kugia na magesha na aya ere makionekana gucokaniria thiini wa king'ang'a ari thingira-ini wa iregi wa America White House. Trump erite andikia mohoro ati ndarona ta mangituika arata ringi na Musk, akiuga ati maruru ma Musk maraumana na thirikari yake gucenjia kandarathi cia kambuni ciake. Hai, sio ni uteti wa kuria America. Governor wa Kirinyaga ni araheire gikiro kiria county ya Kirinyaga irakura nakio na ni undu wa tabarira cia uthii wa na mbere ta kuhingurwo kwa iganda mwena ucio. Akiaria thiini wa kigomano kiria kirehete hamwe onjoria kihingura kiganda kia mutu, Waiguru ugite ati riera riega ria wonjoria county-ini ya Kirinyaga ni umwe wa maria maraguciriria onjoria thiini wa county no undu uria ningi ucongeririe uthondeki wa mieke ya mawira. Jenga wa Wambui mwandiki witu. Riera riega ria wonjoria ni umwe wa maria gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru agwetanitie na maria macungiririe kaunti ya Kirinyaga ikure na gikiro kinene. Akiari igongona-ini ria kuhingura kiganda kia mutu tauni ya Mwea, Waiguru ugite ni kionereria kiega thirikari ingithondekera onjoria aikiro ciothe riera riega ria wonjoria thengia wa makumbi ma kwambatira gwa thogora wa muturire no kugie ukuria. These developments are a testament to our county's rising economic potential, industrial progress, and commitment to empowering our people. It is a bold step towards an agro-industrial economy where farmers are not merely producers of raw materials, but key players in value addition. Mwena-ini wao onjoria maugite ni undu ucungiriirie makiri ma andu ethi mone mieke ya mawira na uthondeki wa thoko ya indo iria marimaga kuma mucere mithemba itiganite ya indo iria irimagwo Kirinyaga na oho uthondeki wa mawira. By the end of first year, our aim is to increase direct employment to 1,000. We have to also create a ready market for many farmers supplying maize from both within and outside the country. The Sagana Agro-Industrial City is underway. And even as it's underway, you can see all other industries still coming up all across Kirinyaga. O andu ethi ni moritio metikire kuoya mieke ya mawira maria marathie na mbere na kwiyumiria gutekumakania ni wira uriku. Amuingi moraga ni uthayo na gucagura wira. Na hata katika nchi hii yetu kuna wengine ambao hawataki kufanya kazi lakini wanataka kula, na badala ya kufanya kazi ni kupora mali yao wenyewe. Sitaki kusema maybe kupita hapo, lakini ni wengine wanapora mali ya wengine. Kiriboti Inooro TV jitagwo Jenga Wambui. Kireka ringi ni ria kinya ria guikiria oro ringi na ngwihoka no tutwaranite nawe wega hwaini wa muthenya wa umuthi. Kenya mbe njoke thoko ndracoka. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love.
Nĩũkendagia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩngwendete. Abuhi nĩnjũĩ nĩũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ, na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai Abuhi, na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩma nĩũnyendete ũguo wothe-rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Umenye niĩ ndirĩkĩtie nawe Samara. Famĩlĩ yanyu yagĩrĩirwo gũkorwo yũĩ. Mahĩtia ma mbere nĩ makũrũa na Rohan, makĩrĩ nĩ kwaga kwĩra famĩlĩ yanyu. Ũreciria atĩa? Tondũ nĩ tũirohithĩte ndeto icio ciothe-rĩ, wĩgunĩte na kĩ? Nĩ Rohana. Kũhunyũka ũrĩa Rohana ũrĩa wokire gũkũ. Mwendwa ciũke wakwa nĩrĩgĩrĩire. Mwendwa manyona ndĩgitĩte rũthĩa. Mwendwa ndĩciragia ũrĩa thoga. Irio to gĩtheri. Nĩ rũgambi rwa gũkwĩra tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa iharo citũ, na mũthako wa baseball nĩ mũthako ũrĩ igweta thĩinĩ wa mabũrũri ma America oro ũndũ ũmwe na Japan. No Akenya aingĩ arĩa maũĩ maũcamaga cama waguo kũhetũkĩra ceceni cia TV mwena wa Ndeia thukuru-inĩ wa Mũmwe wa barabara ya gĩthomo kĩa mathako kũringana na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo na ũrĩa wambĩrĩirio nĩ batĩrĩ wa kanitha wa Gatoreki Ndagĩtarĩ Boniface Mũngai. Kumbũkĩte timu ya athaki mena iheo cia mwanya na iria cigegetie athaki meigweta gũkũ bũrũri-inĩ ona nginyagia nja wa bũrũri. Wawerũ wa Nyambura nĩ aracerete thĩinĩ wa thukuru ũyũ na aracemania na athaki aya. Uthaka no horeru ũrĩa ũkirĩte mũtambũrũko-inĩ wa mĩambato na mĩikũrũko ya irĩma cia gwathũ mwena wa Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu ũheagwo mĩhũmũ ya muoyo nĩ ciana iria ciũmbũraga rũkũngũ kĩharo-inĩ gĩkĩ, mũthako-inĩ ũrĩa kaingĩ ũtakoragwo ũtambĩtie mĩri icagi-inĩ iria ciraihĩrĩirie mataũni-inĩ wa baseball. Ciana ici ciokũrũ wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 7 nginya 14 nĩcio ciyũkĩtie kĩbarũa kĩritũ kĩa gũtigĩrĩra atĩ mũthako ũyũ ndũnahuka gũkũ bũrũri-inĩ na kũũthondekera rũciũ rwĩna riri, na cireka ũũ na hinya, ũũgĩ na ũhoti wacio na thigino ĩrĩa ĩraikũrũka ũthiũ-inĩ wacio cigĩthaka nĩ kĩonereria atĩ cirehotha hakuhĩ mwĩrĩ na thakame gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Kĩharo-inĩ thakaga namba ĩmwe nĩyo picha. Picha nĩ gũiki mũbira ũgaikĩri bata nĩguo agũthe mũbira. Ũyũ mũthako ndĩwendeire o ũrĩa tũthakaga, na o ũrĩa tũthakaga rĩ, mũndũ nĩ aiguaga guoya akĩnyita mũbira ũcio, no rĩu
o uria nguthirwo na mubira ucio kuguru ri ni ndivendire. Muthako uyu uratabanĩrio thukuru-inĩ wa All Sports Academy Africa uria wambĩrĩirio nĩ batĩrĩ ndagĩtarĩ Boniface Mũngai. Kĩoneki gĩa batĩrĩ ũyũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo arutwo arĩa mekũiyũkia barabara ya gĩthomo kĩa mathako nĩ mona kũndũ kwa gũtirihĩra mathomo mao na kũnora iheo ciao. Iharo cia mathako mangĩ nĩ hĩndĩ cirathondekwo, no kahinda-inĩ gaka baseball ĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya. Nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ngagĩa na mweke ngathiĩ ngathoma kũrĩa Europe, bũrũri wa Italy, ngacoka ngaruta wĩra bũrũri wa USA kũrĩa America, state ya Florida, na kũu nĩkuo ndahotire kũgĩa na kĩoneki gĩgĩthererũka makĩria, na ndacoka gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya kĩambĩrĩria kũbanga ũrĩa tũngĩhota kwambĩrĩria cukuru ĩno tuoe ciana tucithomithie mathomo ma kawaida na mathomo ma mĩthako nĩgetha mahote gwĩka wega na gũthaka bũrũri wa Kenya mĩthako mwanya mwanya. Thukuru ũyũ wahingũrirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, arutwo makoretwo na ihinda rĩa mĩeri 3 tu gũithĩrania mawatho na mĩtaratara ya gũthaka baseball, na nginyagia njorua cia mathako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ na nja cirekĩra mũkonde atĩ mũthakĩre wa arutwo aya ũhana ta wa andũ maciarĩirwo makarererwo na kugimarĩra muthako-inĩ ũyũ. Mtu anahitaji kuwa na speed sana katika game, na kile ambacho naelewa na wanafunzi huwa wanafanya mazoezi ya kukimbia mara kwa mara. So hiyo inawasaidia sana katika mchezo huu. Tuhambĩrĩrie na ya nini na tumakorie nigetha tukinye nginya level ĩrĩa ya gũthiĩ Olympic. No nĩ tuthiaga ona qualifying kĩrĩa cia Olympic nĩ tũkoragwo kuo. Mbĩtĩka-inĩ ĩno ya ũrata, aciari mahetwo kanya ga kuona iheo cia ciana ciao. Matuĩkanĩtie ng'ongo gwĩkĩra ũira atĩ mathako maracarĩkia mĩhaka ya ndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana ciao na gwĩkĩra ũira ũrĩa cithĩranĩtie mũthako ũyũ mataramenya, no ĩndĩ nĩ maraũkenerera. Agĩthaka baseball rĩ nĩ ũndũ ũrarĩ mũgeni kũrĩ niĩ taraerewaga, no rĩu ndĩrona at least ndĩna kĩndũ kĩrehithĩte itaroĩ. Ndĩraigua wega mũno tau nĩ gũkinya nĩ ũndũ wa at least mwana ũcio nĩ agĩa na kĩndũ kĩngĩ kĩgeni, rĩu tiga ũndũ ũrĩa tũĩ such that rĩu ũkona rĩu angĩkorwo na mũthako ta ũcio na ti mũthako famous rĩ, at least no ũthiĩ na ũtuĩke nĩ ũkũmũtwara handũ hanene. Kwa hii area yenye sisi tuko watoto wanachezanga tu ile ya kawaida, ile ya goalkeeper, wachezaji ile 11 ndio inachezanga hivyo. Na muthako wa baseball ti popular muno, ndũĩkaine muno bũrũri wa Kenya, ona Africa ndũĩkaine muno. Wathiĩ bũrũri wa Japan, muthako ũrĩa ũĩkaine muno na wendetwo nĩ andũ aingĩ piũ. Wakwĩ mu Japanese wothe muthako ũrĩa nĩ baseball. Alice Sayo nĩ nyina wa Miriam Silau, ũmwe wa athaki 10 kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Maathai arĩa me timu-inĩ ĩno. Kenyatta na kigura na ringera na napenda hii mchezo ya watoto wako. Yelo bebo ngere ne gweje niro ke Kenya. Na vile watoto walikuja huku walibadilika tena. Ni ako kinyora na sukulu leng nikirando iwe na sukulu. Sasa wanapenda hii shule na ni wazazi wa hii shule. Mugambo wa kwambĩrĩria muthako wa arutwo maitho mothe maraikio kĩharo-inĩ. Rĩera rĩa kĩwagagu rĩtirahithĩka mothiũ-inĩ ma aciari arĩa nĩo eroreri na athaki arĩa marongoreirie ngoga ya gwĩtwo atorania a mũthenya wa ũmũthĩ. O ikia rĩa mũbira rĩroka rĩkuĩte mwĩhoko wa ũhotani, na o mũhiũria wa thimbũ nĩwe ũrahahũra aciari aingĩ ona makĩria. Arĩa marahoya ndĩkamonyoke ĩcũngĩrĩrie nguraro. Ĩndĩ aya nĩ athaki a gĩkĩro kĩa igũrũ, moko mao ona marĩ manini maronania ũhoti wa kũhiũria thimbũ, kũringa mũbira na kũikia hatarĩ na itanya rĩa kũguraria mũndũ o wothe, o tiga gũkũngũĩra mũthako. Nĩ nguonete ngona tarĩ ũgwati, no rĩu ndarora ũrĩa matrainĩtwo discipline wise nĩega, skills nĩoete iria ibatiĩ, koguo guoya wathira ndona no ahote. Tumeenda nao kwa safari ni fupi lakini pia ni ndefu, kuzingatia mali tulianza hawajui sheria yoyote nini, lakini kwa kuwapatia morale na support
kama mlivyoona pale, wakipatiwa support, vitu vidogo tu, ukiwapatia support na encourage kwa masomo na kwa mchezo, kwa sababu tunawahimiza si mchezo tu, lazima uwe na talanta, na pia katika masomo ya CBE lazima ufanye bidii kidogo. Kuona baseball ti muthako koragwo yukitio na njira nene icagi-ini, athaki ayothe mahĩmbĩirie mĩthako ĩngĩ na hau kabere. Aingĩ ona mahutirie thimbo, magĩkĩra ngirovu na magĩikia mũbira wa baseball rita rĩa mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ, na menda mũthako ũyũ kumanagia na hau, metĩkĩtie atĩ nĩguo ũkuĩte kĩĩranĩro kĩa mũtũrĩre mwega wa rũciũ. Kitambo nilikuwa napenda football. Kama tunaenda kushona zile mabira za dokodoko, tunaenda kucheza huko uwanjani. Nikiweza soma baseball nienda Amerika niende nicheze. Naona ni baseball ndio iko na pesa mingi naweza nisaidia. Gikundi kia Angels at Bat kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Wisconsin bũrũri-inĩ wa Amerika gĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩra mũthako ũyũ Afrika mabũrũri-inĩ ma Kenya, Afrika ya mũhuro, Nigeria, Benin, Cameroon na Zambia, na thengia ya gũteithia waki-inĩ wa iharo na gũtuga athaki na indo cia mathako kĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gwetha iheo cia gĩtarũ gĩkĩ iria cirĩthiaga kũnorerwo Amerika, na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ aroiga atĩ rũkũngũ-inĩ rũrũ kwĩna iheo iria cikagegia thĩ. Baseball is a fun game. It's a game that can provide wonderful opportunities in different parts of the world. We hope to give an opportunity here in Kenya, Africa Mashariki, and throughout the whole continent to help grow the game so that it can become a career for some. Ningewasihi sana wazazi muwaruhusu hawa watoto wachague kile wanalofurahia, kwa sababu tunaelewa we are all able differently. Wewe kama mzazi unaweza taka afanye sciences ama languages for example, but you get that huyu mwanafunzi anaweza kuwa gifted kwa sports. Ndio unaona European League ithi na mbere ya soccer kana football, ukoraga andu othe marenda wikara TV-ini mone mibira. Hĩndĩ twina mathako Kenya ma AFC kana Shabana magithaka kiharo ni kĩiyũru, ni kuonania andu riu ni monete bata wa mithako na ni marakenera mathako muno. Riu Twitter andu akanitha tukona ni tukwenda tuhuthire mathako kuhunjia kirira kia uhoro wa Ngai, niyo tuleta evangelizing through sports. Mwihoko wa athaki na arutani yao ni ati firingi ya muthia ikihuhwo, iroto ciao cia kwenda guthamaka muthako-ini wa baseball ni ikamaruta kuma kiharo-ini giki kia rũkũngũ, cimambatirie na makire irima cia gwatho nginyagia kundu makahota kwandikithia uhotani miturĩre-ini yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma gwa Sokedong, Ndeia, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngĩo Waweru na niĩ mathako ndingĩmahũra itherũ. Kocha mũteithĩrĩria timu-inĩ ya Harambee Stars Anthony Kimani arauga atĩ timu yake ĩcemba mbere ya ngucanio yao ya kĩũrata na timu ya Chad mũthenya wa rũciũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Na kuona kocha Ben McCarthy kuma athukĩrwo wĩra ũyũ, Stars matirĩ marahota kwandĩkithia ũhotani o wothe. Kimani arauga atĩ nĩ mahingũrĩte page ĩngĩ njerũ na meharĩria marĩa rĩu mekĩtwo nĩ mekwanjia kuona matunda. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru rĩu nĩ mũgwĩmi wa mbao wa timu ĩno Benja Nyamawai. He's trying to give his best. I think they're giving us a very good headache as the technical bench about who to select to start the match against Chad. So everybody's raring to go. Everybody is showing the coach that they want to represent us come the 7th against Chad. So as I said earlier on, it's a good headache for us. Camp hakuna azini, yani nimeona vitu different kwa sababu si kama kwa club. So sisi tuko happy, tuko na umoja na tumetrain kwa pamoja, tunapendana. So sote tuko hapa ku represent our country na hakikisha mashabiki wetu kwenye mpo tutawapatia hiyo results yenye umetegemea ama mnatarajia kutoka kwetu. Riboti ĩyo nĩyo gũteithĩrĩria mohoro maitũ, no nĩ ngatho nĩ ũndũ wawe wakorwo hamwe na ithuĩ na Njiri wa Mwangi na mũtumia wake Teresa Muthoni kuma harĩa Hunters nĩ mageithania. Nĩ njũĩ andũ aingĩ ũmũthĩ maigĩrĩire magũrũ metha igũrũ tondũ kuma thigũkũ. Aya no sawa thiĩ na mbere na kũigĩrĩra
Haya, thank you muno Canon Bogwa kuria North Carolina wakiuga gugeithiria family ya Ann Waithira Karanja kuma kuria ria Fai na Shiko Roasters na ningi Kellen kuma kuria county ya Machakos onaenda kuona thini wa mohoro ma Inoro hwa ine rodomwe na Kimani wa Mayuyu nake ni agukirораgira nauga mohoro ni ma muthomithia kaundu no githomo kirathi na mbere na kugia goro tugucemania tha ithatu thiini wa Inoro tha ithatu guo ni kuga ni ta ithaa rimwe na ndagika cigano na ndugathie kuraihu thina mbere na kwikenerera wiroreri wa Inoro TV njitagwo Gicimo Joseph tuma na Stanley Kinyaji. Kimenyithia Simon Ngugi Kibe ni atigete gutuika mwandiko wa Inoro TV na Inoro FM iria ire rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Turakumenyithia ati Kibe ndari na hinya kana rutho rwa gutabania mihango o yothe ta mwandiko wa Royal Media Services. Urigitani wa mirimu ya mato, memero na manioro, goita, hamwe na mirimu ya atumia ta kansa ya nyondo, cervix, nyongo ya mwana ta fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, nugakorwo ukiheanwo thibitari-ini ya Santa Mo Hospital Keno, kuma tariki 9 nginya tariki 13 mweri uyu. Kwiyandikithia no ciringi 200 tu. Uthinjani o wothe ni ukarugamirwo ni kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Uhoro makiria hura thimu namba 0722887596. Jumapili ino maitho mothe merekeirio kaunti ya Murang'a, Gavana Irungu Kang'ata hamwe na thirikari ya kaunti ya Murang'a akiheana uteithio wa bursaries rungu rwa mubango wa Inua Masomo na Nyota Zetu. Inua Masomo irugamagirira marihi mothe ma arutwo 10 aria matongoretie thukuru-ini ciothe cia secondary cia day, itanya ari gutuga kio kiao hamwe na guteithiriria aria matari na uhoti. Wirorere igongona riri imwe kwa imwe Jumapili ino kwambiriria thaa 8 cia miaraho o guku kwa Inoro TV. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nipite ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.
ceceni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Anupama, okireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. छुप गया बदली में जाके चांद भी शर्मा गया आपको देखा तो फूलों को पसीना आ गया अरे माही Kariki ureka fara-ini. Niĩ ndĩrarigwo mũthuri ũrĩa nĩ ũrĩkũ nyuma na kanya kega gakwĩreheria harĩ Samau rĩu ũrĩa kũronekana ũbangire ũndũ ũngĩ niĩ rĩu ũrĩa ũndũ mũhanĩku ndwahanĩkire mĩaka 26 mĩthiru ona kũrĩ o ũguo niĩ ndirĩ ndaiganĩra he mũndũ ũrenda he mũndũ ndĩrenda rĩu mũndũ ũrĩa ũnyitĩte ũgeni ti ũngĩ nĩ Samar no nĩ ngũtũmĩire message rĩu nĩ ngũtũmĩire rũcinĩ rũrũ Samar tũnyitire ũgeni twĩ hamwe na GK GK arĩ igongona-inĩ niĩ ndariganĩrwo nĩ thimũ ngari-inĩ nĩyo ngwendaga gũthiĩ kuoya nĩ sorry niĩ ndinakorwo ndarora message ĩno sorry mũno niĩ ngwendaga wambe ũmenyithie andũ a bamĩrĩ yanyu tondũ ũmenye rĩngĩ no manyone gũkũ mambĩrĩrie kũmaka tondũ ndũmerĩte nĩ twĩke ũũ reke nyume gũkũ narua gũtirĩ mũndũ ũnyonete ĩra GK angore ngari-inĩ hatirĩ na thĩna nĩkĩo gĩtũmi niĩ rĩu ndĩrathiĩ na mbere gũkũhe gĩtĩo tondũ nĩ ũronaga arata aku na njĩra njega mũno ũgatigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩmorota ndikũmenyaga nĩ ũkwagĩrĩirwo nĩ gũka no rĩu we wĩ gũkũ na koguo ndingĩtĩkĩra ũthiĩ makĩria mũno nĩ ũndũ wa mambura maya ũka Anupama we rĩu rĩ wĩna manondo ũyũ ũranjĩra ĩni haya we ndũkaigua ũkĩmakio nĩ Samar kwaria ma rĩu ithuĩ tũrenda gũkorwo tũkĩambĩrĩria atumia okai mwena ũyũ nĩ tũthiĩ nĩ mambia ũka tũthiĩ rĩu atumia nao ĩni tũthiĩ ũka arũgama handũ arĩ wika ndagũkorwo na ũgitĩri geithĩka mũno GK niĩ nĩ ndageithĩka ũyũ hĩndĩ ciothe igongona-inĩ arenda gũikara gakona-inĩ karĩa angĩona gĩa kũrĩa niĩ ngwendaga gũtigĩrĩra nĩ ndonana na andũ haya no ndakena nĩ kuona he kĩndũ ingĩrũma ĩni
Nithengio muno ni guka. Maundu ni mega muci. Riu Rohan no akorwo arehete thina wothe. Acha, maundu ni mega. Ni riu ni ndirona. Riu ngwihoka ndari guku. Acha, family yothe hamwe nani ona nandu koguo wendo kaiguo kimaka. Nituthio uka. Murata, uhana atia? We. Ndakira tundu ni woka. Wanyina, riu andu aria mendanite me haha. Iwe ndurona. Niki giguthumburaga hindi ciothe no kuriganirwo. Riu muthuri uyu ni uria twitaga GK. Ni njui, ni ndaririkana. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Rĩtwa rĩakwa nĩ Margaret Karia, ndi member wa Maridadi Investment Cooperative. Gutonya Maridadi kanderirwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antu aega kuthithiria investment. Ngweci yakwa iranditaga nijia gwaka na kulima. Nimbonete ukiumba kubanga mantu jau yothe na yakabangika. Mtu kwenda gutonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwencourage. Maridadi ntona baina orongo na ni antu aega kuthithiria investment. Utuiguite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care netunyitanĩire na bengi ya Equity na tugekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot ingira bengi iria ihakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Rwimbo rũrũ rwĩtagwo Ihua Remix na no rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Ĩkĩra star 811 star 404 ash na ndũkariganĩrwo. Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Urenda ngorwo ndĩ sawa na marĩa mothe njikĩte simply because you're the governor? Ati tondũ wĩ governor? Wait. Ndukanjire guka kumuturiria marua gucokie wira. Ayasha, please. Ni desperate guo. Gutiri ndutungira cucu etikire. We ni uria koragwo hana. Ndukamake. Ni ndiramenya uria ngumuhoreria.
Samal ndanatwĩra atĩa atĩ inyuĩ nĩ mũgũkaga rĩngĩ nĩ ariganĩirwo no ningĩ mũtigathumbũke nĩ gũkwagĩra. We nĩkĩ ũrauga? Twaragia ũhoro wa Rohan. No wega. Samal nĩgũtwĩrĩte atĩ ndarenda gũthiĩ borithi na tũtinathiĩ, no tũmerĩte mena Nandini magatigĩrĩra hĩndĩ ciothe me hakuhĩ na ithuĩ, ona ithuĩ tũraikara tũkĩmaroraga nĩguo Rohani ndakonekane. Ũrĩa ndĩrona matiramenya ũhoro wa haro gatagatĩ-inĩ ka Rohan na Samal. Gũtirĩ ũndũ moĩ, koroneka maũndũ maya mothe Samal gũtirĩ mũndũ erĩte. Family yanyu umenye nie ndirĩkĩtie nawe Samal. Family yanyu yagĩrĩirwo gũkorwo yũĩ mahĩtia ma mbere nĩ makũrũa na Rohan, makĩrĩ nĩ kwaga kwĩra family yanyu. Ũreciria atĩa atĩ mĩrigo ĩno yothe no ũhote gũkuua? Family yakwa nĩ ĩramenya ũhoro wa Rohan, ũndũ ũrĩa wika mataramenya no ũhoro wa haro itũ nake. Nĩ ndĩramenya ingĩmera no magĩe na wagagu. Ũmenyeru maũndũ maya no matũme marakare mũno, atĩ wĩrĩte mũndũ wanja maũndũ mothe no family ndĩũĩ. Ũreciria atĩa? Ũreciria atĩ haro ĩyo nĩ ya kawaida? Nĩ ũhoro ũrahutania na borithi. Ĩtĩkia rĩu thiĩ na wambe wĩre baba wanyu maũndũ mothe. Ti thaa ici, andũ othe mena mudi mwega, ndirenda kũũthũkia please. Tathikĩrĩria please, ti ũmũthĩ no ningĩ rũciũ ngatigĩrĩra nĩ ndera andũ othe na nĩ ndakwĩrĩra. No ndigwĩciria atĩ Rohan no oke gũkũ ningĩ we rĩu angĩũka no tũndiru nake please. Akorwo ndũkwĩra baba wanyu kĩambia ũthiĩ theci wĩre mamu wanyu, nĩ njũĩ we nĩ ekũnyita. Thiĩ. Aca, niĩ ndikwĩra mami. Ndiĩrĩgĩte kuona mami na gĩkeno ta gĩkĩ, kĩikare akenete ũguo. Ti ũmũthĩ no nĩ ndakwĩrĩra rũciũ nĩ ngamenyithia andũ othe. Niĩ ndingĩhota, sorry. No nĩkĩ ũgũtarĩ ũndũ aranyita? Hai bigi bigi ndamũgitĩra. Ndigakũhitha koro we nĩ wamũhutio na hanini tu. Niĩ nĩ gũkũraga ingĩkũraga. Mũndũ ũrĩa mwĩna ũthũ nake nĩ Samal. We Gimara na mũrũ we na Samal ũraingĩria mũtumia haha nĩkĩ? Nduonaga wĩ mũndũ mũnene mũno. Andũ arĩa angĩ othe mena guoya, nawe gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Ũmenya nawe rĩu ndigũkuohera, ndĩramenya maũndũ marĩa ingĩhota gwĩka. Ndwaigua ndĩrenda wambe wĩteithũre haha. Kuma hau ithuĩ nĩ tũkũmenya ũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka. Thikĩrĩria, rĩu Ndekia rĩu aratakwa nĩmakuonania mbica ciakwa na Nandini. Ũngĩnjĩka ũndũ mũũru mbica icio ikorekererio na andũ othe macione. Nĩwaigua? Nĩkĩ Ndekia?
people come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Umenye nĩ ndirĩkĩtie nawe Samara. Famĩlĩ yanyu yagĩrĩirwo gũkorwo yũĩ. Mahĩtia ma mbere nĩ makũrũa na Rohan, makĩrĩ nĩ kwaga kwĩra famĩlĩ yanyu. Swine flu nĩ arĩmi a ngũrwe, nĩ ĩrahutia arĩmi mũno na nĩ ĩhutanagia mũno na kĩndũ gĩtagwo gĩko. Tondũ mũrimũ ũcio nĩ ũtambaga na njĩra igũrũ mũno. Rĩu koguo no wega arĩmi maikare me standby. Ndakorekia. Githĩ ndũrenda gũthũkĩria na ndini rĩtũ. Thiĩ na mbere. Ndũkamake. Rĩu no wĩke ũrĩa ũkwenda. Thiĩ. No ndĩrakwĩra wona wathũkĩria na ndini rĩtwa. We rĩu gũtigĩrĩra nĩ wanyamario. Gũtirĩ ũndũ wanyita. Ngũgũteithia kũnyita. Rĩu baba ũcio wanyu ũkoragwo atĩĩtwo mũno. Nĩ kiro ũkorwo wa gũthondeka ndawa cia maheni. Na nĩgetha ahote kũũrĩra ihera rĩu kana kũnyitwo nĩ thigari. Ũrĩa ekire nĩ kũũra na agĩthiĩ mũrĩmo. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo amenye ndarĩ etĩkĩre gũcoka India. Waririkana. Weta wĩcirie. Ingĩtuĩka maũndũ maya mothe nĩ ngũthiĩ na njĩre thigari. Ũmenye we mwĩna baba ũcio wanyu mũngĩhingĩrwo mũkũrĩre njera. Na ũmenye gwakinya nĩ ũhoro wa njera cia mũrĩmo ona kũheo irio nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ti kaũndũ kahũthũ.
nĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ no ndũwe na mũndũ ndatiganire naguo tene no rĩu ũndũ wothe ũngĩhandĩkĩra Nadini na Samar kana gũtuĩke he mũndũ wa bamĩrĩ yao ũgũcemania na thĩna o wothe. Ũmenye niĩ rĩu gakũhitha ingĩkũhũra haro ya gĩthigithanio. Ũrenda hũraga thũ ciakwa. Hena ũndũ ũngĩ ũmwe ngũkuonia. Karora, rĩu niĩ ndĩrenda ũmenye atĩ namba ĩno nĩ ya komishona wa borithi. Ũngĩrĩ no ngũnengere mwaria. Aca, niĩ rĩu ndagũthaitha ndũkahũrĩre thigari thimũ. Ningĩ maya nĩ maũndũ maitũ twĩna Samao na Nadini. Ũrakĩingĩria baba witũ nĩkĩ? No we wĩingĩrĩte nyina Samari nĩkĩ? Mahĩtia make nĩkĩ? Ona ma Samari nĩ marĩkũ? Warĩ mwendo wa Nadini no nĩ wa tene. Macio rĩu nĩmarĩkĩtie gũthira. Nadini nĩ athiĩte na mbere na mũtũrĩre. Ũramũgia nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũmwenda. Nĩ maheni. Nĩ mũtũrageria kũmia. Wendo nĩ ũrekagĩrĩria. Ndũkoragwo na ũrimũ ta ũyũ. Rĩu mũndũ wa kũmia mũtwe endaga kũhotana. Wendo nĩ ũkoragwo ũĩ gwĩtĩkĩra. Kũmia mũtwe kũrehaga kũrega. Wendo wambagĩrĩria na gĩtĩo ũgacoka ũkarĩkĩrĩria na kwĩheana. Gũthũkĩria mũndũ mwana korwo na akĩrĩtwa nĩ kwaga mĩtugo na ũrimũ. Na nĩguo ũragũthumbũra. Akorwo ndũkwenda nyingĩrie thigari maũndũ-inĩ maya no nginya ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa ndĩrakwĩra. Na ũtigĩrĩre Samari marĩ hamwe na Nadini. Nĩwamahoya mũhera. Ũndũ wa kerĩ, mbica iria ciothe wĩnacio mũhũrĩtwo na Nadini no nginya ũtigĩrĩre atĩ nĩwacibuta na nĩ thaa ici. Naguo ũndũ wa gatatũ na nĩguo wa bata mũno, no nginya ũtigĩrĩre atĩ we nĩwatiga gũtinda ũkiuma Nadini thutha. Na rĩu nĩ nginya tene. Rĩu akorwo nĩ gwĩtĩkĩra nĩngwĩta Samari na Nadini ndĩmere moke haha nĩgetha nawe mahoe mũhera mbere ya andũ othe. Njĩra mawoni maku nĩ marĩkũ? Rĩu nĩũkũmahoya mũhera kana niĩ rĩu no hũrĩre komishona wa borithi? Mami, maĩ. Ona thumu ũngĩenda kũhe no ũhe. Mami, kũnyita mũrata waku ũgeni gũkũ no ta gũtũruma. Reke ngwĩre ona kaba mũndũ oragĩtwo nĩ thumu handũ ha kũragwo nĩ thoni. Mami, ti niĩ njĩtĩte Anut no rĩu nĩ Samar. Nĩkĩo mũnyitĩte ũgeni tondũ etĩtwo nĩ Samar? We rĩu ona ndũnũkania na ithuĩ gũkũ tondũ ũkwendaga kũingĩra ta njamba. Ona arĩa matekũmenyaga rĩu nĩmamenyete. Mami no rĩu wekira nĩ ũthũkĩirie mudi rĩu ũrathũkia meciria na mwĩrĩ ume gũkũ thaa ici. Ningĩ mũingata atĩ Samar nĩwe ũmwĩtĩte na nĩ mũgeni gũkũ. Rĩu ageni nĩ ndĩrenda kũmenya. Ĩni ndĩrenda ũnyite atĩ ndĩrenda kũmuona gũkũ. Anũti ndagũthiĩ kũndũ. Nĩ niĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni na ũmenye ona niĩ nĩ mũrata wakwa. Na tondũ ũmũthĩ nĩ mũgeni wakwa ndigwĩtĩkĩra mũndũ ona ũrĩkũ amwĩke ũũru. Na nĩkĩo ndĩratarĩria na njĩra njega mũno ngauga mũmwĩre ume gũkũ. Mwaga gwĩka ũguo ũrĩa ngwĩka mũtigwĩtĩkia. Rĩu onake mami nĩ mũritũ. Mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩnyonia gĩtĩo kĩingĩ nginya agatigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ marandĩya. Ingĩtĩkĩra atĩ akorwo akĩruma. Anupama ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin.
This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Morph Expands Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Morphix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine jo ne onyedete. Onyedete taki oguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimetwo wega to raihu waku. Kondu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njogo. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Kai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mani unyendete oguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wehariria kwirorera tabarira mwaki igi ugi wa urimi. Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake. Nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thini wa tabarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality.
Karen, what is wrong? What's with the hooting? No. What is wrong with you? Wewe ni kiki uri nawe? Niki? Ha ni ho ukite ko park gari. Come on. Jugite maiga na mundu daga park gari hau. Park in all of this. Wewe unakata ko park hau niki? By the way, this is my hotel, Nick. Ni no park haria gwenda. I am the only one muthuri wakwa to allowed ko park haria to kwenda. Tayari takataka eno yaku. Come on. Oh, Nick, we shiragie te riu ni uguti cover my hotel. For your information, I'm back. Tayari takataka eno thaici kamwira ndimiguthite. Karen, come on. Karen. Don't make aya. Sawa, let me remove it. Toa. Haraka. Wow. Ino ni abia cigana? Ndinoria mbeca nawe. We, bete wekire thaka biu. Iyo bete no mwaka ikorwo ni ya goro muno. Umenye ni na ciana ciakwa no mwaka turugamirire uhiki waku. Na Nick ni wa gututumithiria nguo ni na ciana ciakwa. Yeah. Anyway, wiki ni wari. Ona tutire turabanga muthenya horera. Ai. Atia no kiri na bete. Nick ndarenda uhiki wa kanitha. Arenda uhiki wa IG. Ai. Tawakimemia na Jerry. Uhiki munini uguo. Ai man, ruma kindu. Ibukaga na kiriemereti. Jose gutiri kurudira obuka. Sawa. Na by the way, nikundo nathigere nyumba hii. Ndigithi na mbere gwikara mukawa-ini uyu wa Kimaramari kiu. We serious? Ona wira ndenda kutiga. Kabathi ngikare matuka-ini kana gituike cukura. No tithi na mbere gwikara guku wa kimundu kiu. Yani, kujinu wa mutuire gavana. He does not fit that name. Ni gavana nuko mitugo to eo. Niki tia guthwa. Mitugo miuru. Jose, excuse us. Excuse us. Curia. Wewe, busybody. Uma, get out. Nike weka huko. Uma. Indura heni yo bishia kwera tu thito. Toka uende. No, Karen, you can't be serious. Don't waste my time. I have work to do. Karen, come on. You can work on the nest for all I care. Kaya ongereja. Nonsense. Ana nike ora kana we online. Me kujitikia ndira sokire. Ime. Na guti undu wa bata gwikaga. Atedo. Wa confirm. Na riu rakihurira niki ngikondu confirmite. Iko gwe. Eno thimu ndukahurire ngikondu na report. Na ngikoni urare mwira ucio urekenjerie mundu ungi ni ndikwenda tuthumbũrane please. Kiuruna. Tu marabehave wate huko. Na kanjurie kurutira wira ku. Ndukunjagira gitue mukawa-ini wakwa. No aigua. Young man, I'm talking to you. Kadrare rihiga. Are you dumb or something? Oh. Urenda ngorwo ndi sawa na maria mothe njikite.
simply because you're the governor? Ati tondu wi governor. Okay, go there, Muriwa. I quit. Nyambu ndugetikire gwika uhiki wa ingi wiki uhiki munene turia mwabangite gwika nika kiri na mbeca arega gwika uhiki munene niki kani ndamenya niki kiratuma arege mwiki uhiki munene ke gwiciria arona ta mukamia guka kuharagania hai gwiciria Nyambu ugakinyirira mangai ni kubanga uhikima na ndungijira mwana wa nie nie ndimwirite undu nie ndiarite na cucu ndaheo ndeto ciothe ni njeri Nyambu ile tinde ya gucokirie kwa niki nie mwenyewe wagithiki tathi ugathandure mbembe riwe ni ati ungiteithia Nyambu ha kumwira ungimwira ati na nduri na muthuri niki ungimuteithia thi ugathandure mbembe nyumba Nyambu wina ma Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitukiriete conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Maria tukuharireirie Inoro thaa ithatu irikari gwetekera kurida unyihu wa njanjo cia BCG na polio indi ni irahanga gutigirira gutire mwana wa njanjo githagathago no kigumeire mutaratara wa guthura kiria murutwo angienda gwika kana pathways. Kwa hivyo nasema hata Ruto akijiweka ndiye chairman wa IBC ataenda nyumbani. Atongoria mung'ethaniro kuruta mahitia mubango wa thirikari kuhura ikundi njeki matura-ini. Etekia dini ya Gĩithĩramu kũrika ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Idul Adha. Na nĩ tũrathathaũra bajeti ya gĩthomo mendekithia-inĩ ma bajeti ya mwaka tũrorete wa kĩgĩna.
Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Macira ni mariaga mbeca even emotionally you twekaga drain. Tabarani ni amenya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka ginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto. Tunegura paka kiuria mashuali na nikiwaririe governor ngaro ugu atiriri nojeririe uria kwenda tunwe governor over my dead body nuguthiko baba anasiuria nyojeri niwo indo ciaku oke to pack tuthieko uria guthina mbere kutira kimara mari kiwira guko thutha mare mothe ajikeire Jose yasa we no wari ugu tondu we wina ma godfather guku nduni ndatiga wira ngorora naku atiriri Jose ikira oya guce kututhie tiga maundu maingi mahitia manene ndekire Jose nigu trust mucenjio cio sawa with my time and my life nogete Jose niginyite mwico na ndiguthi na mbere gwikara ha ndoka musaraga kanini maranengera ikwenda ringi Dina mbere na kuhenererio na kamusara kau marakone ukadirikana Susu no tutagibangite uhiki ureciria ndiwe maundu mothe Njeri ni ahete maundu mothe na akanjira murenda guthi kwa IG uhiki ura mathire na kimemia uhiki tocio wa matharau na wa haro theri tutire turatuitua shushu hatire itwa riratuo nie ndirenda uhiki mutheru na munene ni ngoria na Nick hatire uhoro wa kwaririria ihinda tariri githeca na Chandua makari guku nie ni ngukorwo ngibanga maundu macio mothe Nyambura teheria moko hau ndaiguru tacunjuria moko wega cunjuria kawinada atiriri
nikio mũratengeria maũndũ ũguo ihenya niguo mũhithanie maũndũ. Mukami. Niwe. Ndikureka gũkũ. Nĩwonete Karen? Ũtangĩmũhũrĩra thimũ kana ndaroya thimũ ciaku. Nĩkĩ ũrenda? Wait. Ndũkanjire gũka kũmũturĩria marũa gũcokie wĩra. Ai Asha. Please. Nĩ desperate guo. Admit it. Kaimana nĩguo hunyũkĩte Mukami. Ko ũtangĩtĩkĩra tu wĩna thĩna nguo na nĩngũgũteithia. I am your only hope. Kiuria. Ke wathama? Ni ndasuka ndege, ndiyoka gũtarii. Ndino itwe concerned kush. Ndo kaida ka wothe kush. Otuire uheletie kush. Kush ni of all people. I'm sorry, it wasn't my place to tell. It was not in your place to tell. No, wenda kale ya hono Kiuria. It was in your place to tell me. Itibuwa. Shame on you. Ndio tuire hidete ndeto icio ciothe ri. Igunite na ki. Inyo hana. Kuhunyo kore ohana ore okire guku. Mr. CEO. Urogamirire guku. Tawirore. Look at you, just look at you. Hey, please, dinoka irumi. Tegura push. No dikererie wega. Sawa. Nyoka dirikana. Umenye ni ndireketie nawe Samara. Family yanyu yagiriwe gukorwo yuri. Mahitia ma mbere ni makurwa na Rohan. Makirene kwaga kwira family yanyu. Swine flu ni arimi ya ngurwe ni irahutia arimi muno na ni ihutanagia muno na kindu gitagwo giko. Tondu murimu ucio ni utambaga na njira iguru muno. Ri koguo no wega arimi maikare me stand by. Mugoshei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno mukumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba nyitanagĩra na niĩ Shiro Ann ngĩkũrehera mbandi aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganĩte nĩ mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV umeninua Tiga kuhe stress. Don't worry so much. Susu ndakuhe thayo na ugande gwitikira uhiki ucio wa AG ati uhiki wa AG ni murume. Well, why would she say that? Agi ugonege nage. Tondu uhiki wa kimemia na Jerry ati ndwihandite wega. Macio ni maundu make. Nyine juu andu ingi muno mekete maikite macio. Na thisi muri maundu mega muno. Gutiri ndu tungira cucu etikire. We ni uria akoragwo ahana.
ndukamake nä ndä ramenya å rä a ngå må horeria atia you don't worry about it, okay? Nick nä wä iguä ndå wothe wa maingä gavana arauga atia nä tå må hete ihinda iraihu må no rä u nä ngå thiä borithi Madam, no ajiga muno. Kira, some of us are very busy. We have real careers, no iba? Neno yako kile career. Kira we. Kwanza we sure ni wewe kuria mari kana urenda kuria obesha cia kwa we. Yejo kuria mari ona nini dama twarire. Trust me. Ari. Okay. Yeah. Ati susuraiga hena kamundu tiga nake no arari orwa man ndufati twifage tondu second born digithora Kega, what do you want? Ndona ndio regũrĩire mbete ndangari ĩno Areci andũ nĩ megũragĩra mbete na gwĩ propose na take. Wait. Uda kuga nĩ ũramũ proposeire kiama like for real. Do you have any more doubts? Ni ndio nikiko gĩkĩũru nawe ni ndio kana nĩ matũ maku mateiguaga wega nĩ maita megana ngwĩrĩte Alfati mwana waku mũirĩtu ũyũ nĩ mũthaiga agwĩkĩrĩire if you don't know Mukami gũtirĩ mũndũ wĩna bata na opinions ciaku fake cia ũrimũ waigua babe tanto here mũrukio na twambukize ũrimũ Githi na mbere na guo kĩrimũ maica-inĩ maku. Ũrĩa kwaragia boss ndona ta hena ũndũ arenda gwĩka kĩũria auma mũrakaru mũno na ũrĩa ndĩramwona ahota gũtĩmĩra borithi na ũmenya gĩkinya borithi mbere itũ nĩ tuona thĩna so nĩ ndĩrona boss ona kaba twĩtware borithi ũtanathũka no ũmenye kũ security nĩ very tight ũragĩrĩ kũnjĩra atĩ tati ndũkũhota wĩra ũyũ ndirauga ndirahota wĩra ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ kawĩra kau no ka need team shut up team ĩrutwo kũ ndĩrakũhe mbeca icio ciothe ũke ũnjĩre nĩ ũrenda mũndũ ũngĩ haiweci ũgwĩka ũguo ndĩrenda acio airĩtu bairũ cio kĩroko ngorwo nao nĩwanjigua angĩkorwo ndũkũhota ũguo na nĩ njũĩ biũ we nĩwe watũmĩtwo nĩ ndegwa mapesa ũnjũrage na nginya ũkĩruta magũrũ ma ngari yakwa ndũkaicirie nĩ ndiganĩirwo ndakwĩra ũbairũ ũcio ngorwo nao waga ũguo I'll make sure nĩ woragwo nĩwanjigua twĩ hamwe ajira nonsense anga oya very nice ewe ũramenda me muoyo kana marĩ aku
Muriega, Jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na buroti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Sahi kila mtu amejipanga na kamistress, kila mtu amejinyakulia kamistress. Hata mimi niko na kamoja kwa nyumba. Kamistress ndio kila kitu sahi. Si nilikwambia? Nilikwambia? Sio venye unafikiria. Tembea unionyeshe hiyo mistress. Tembea tu pole pole. Tembea. Surprise! Ulikuwa unafikiria ni mpango wa kando? Baridi kingia, fikiria Mistress. Mistress ni suluhisho maalum ya kuangamiza magonjwa ya early blight na late blight kwenye nyanya na viazi. Mistress 72WP ina uwezo kamili wa kuzuia na kuponya magonjwa mbalimbali ya mimea yako. Tumia gramu 40 kwenye pampu ya lita 20 na unyunyizie kwenye matawi. Mistress 72WP, dawa dhabiti dhidi ya baridi. A product of Osho Chemical Industries Limited. We mwene kiganda kana muigithia na ni uretha mugunda wi handu hega ungiambiriria kana wandandure biashara yaku uka Murang'a County kuria twina mieke iri urabatara biashara-ini yaku kwina migunda ungiigithia na iganda raw materials ta avocado maembe iria na aruti a wira mena umenyo tariki 13 na tariki 14 mweri wa 6 ndukanatire kigomano-ini kia wigithia kiria gigatabanirio mukawa-ini wa Thika Greens Resort Murang'a ni ugukocemania na anyiti itemi ruhonge-ini rwa wigithia na oho thome maingĩ megie wigithia ni undu horo makiria share website ya www.muranga.go.ke. Thirikari ya kaunti ya Murang'a igitongorio ni Governor Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Unlocking Murang'a as an industrial hub. Everybody feeling Irish tonight. In the morning, really. Must be really yours. As I be well, you want to get blessed to the chest. From the strip of west. Over better. Shesheni ya Inoro TV. Tiriondo tangaja mwirori wa Inoro TV ni muthenya ungi mwega muthenya wa gatano wa kiumia giki tariki 6 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025 giahoka ni matindia thayo muthenya wa umuthi na kiumia giaku kirari kiega muno makiria na ithuĩ nĩtuoka nigetha tukorwo tugikurehera mohoro maria twatinda tugikumathira thigũkũ ĩno ya Idul Adha aingi magitinda mahurũkĩte muthenya wa umuthi no kiririkane no tugukorwo na mugeni mathaa macio mangĩ tugukorwo tukiaria maundu maria marari kuo kiumia giki giothe kuo gwenda kunyita ugeni mbere ya twambĩrĩirie ketombe tumenye nĩ marĩkũ tukuharĩrĩirie rĩa tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3 Thirikari gwĩtĩkĩra kũrĩ na ũnyihu wa njanjo cia BCG na polio ĩndĩ nĩ ĩrahang'a gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana waga njanjo
githagathago no kigumeire mutaratara wa guthura kiria murutwo angienda gwika kana pathways. Kwa hivyo nasema hata Ruto akijiweka ndiye chairman wa IEBC ataenda nyumbani. Atongoria mung'ethaniro kuruta mahitia mubango wa thirikari kuhura ikundi njeki matura-ini. Etekia dini ya Gĩithĩramu kũrika ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Idul Adha. Na nĩ tũrathathaũra bajeti ya gĩthomo mendekithia-inĩ ma bajeti ya mwaka tũrorete wa kĩgĩna. Ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ na ngũririkanie nĩtũgũkorwo na mũgeni na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti horo ũndũ ũmwe na mũtongoria wa andũ ethĩ icera rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩthiĩ na mbere rĩa thirikari ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa icigo citiganĩte kũringithania mwena wa Kĩrĩma na mwena ũrĩa ũngĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ maragĩthiĩ na mbere nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩyo. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Stanley Kinyanjui ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ rĩu thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ kũrĩ na ũnyihu wa njanjo ya BCG horo ũndũ ũmwe na polio, ĩndĩ ĩkauga atĩ nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mwana ũgũkorwo akĩgirĩka nĩ kwaga njanjo. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya motungata ma ũrigitani ũrĩa wĩkaine ta Ouma Olunga augĩte atĩ thirikari nĩ yamũkĩrĩte njanjo cia polio milioni 3.2 na njanjo cia BCG milioni 3 o rĩrĩ gũkoretwo na wagagu gatagatĩ ka mũingĩ kumana na wagi wa njanjo icio. Ngigĩ wa Nyamũ no mwandĩki witũ ũratwambĩrĩria mohoro. Thutha wa ciari gũkorwo magagĩte kumana na ũnyihu wa njanjo cia ciana cia polio na BCG, rĩu mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ augĩte njanjo milioni 3.2 cia polio na milioni 3 cia BCG iria thirikari ĩgũrĩte ikwambĩrĩria kũheo ciana iria irahĩtũkirwo nĩ ihinda rĩrĩa marabatiĩ kũheo. Vaccine for TB and also we are running low on the polio vaccine. And those are the only two vaccines that we are running low on. We have 2 weeks of stock. Kaunti 12 nĩcio ciandĩkithĩtio kũnyihĩrwo nĩ njanjo ici. Olunga akiuga nĩ kumana na mathĩna marĩa mokanĩtie na mabũrũri ma Afrika gũthimĩrwo teithio nĩ thirikari ya Amerika, no akauga nĩ mararĩra mĩtaratara ya kũgũra njanjo makĩria cia kũigĩra bũrũri mũthithũ na oho gũkorwo bũrũri ndũragũrĩte njanjo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. There is still some global supply chain challenges, particularly with also rotavirus, and several countries have already sounded a concern. Gavi itself has already written to the beneficiary countries on the concerns that we are having. Luckily for Kenya, we still have 1 month stock of rotavirus, and we will be monitoring the situation as the time goes. Njanjo icio thirikari ĩgũrĩte iratanywo kũhũthĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 yũkĩte, o rĩrĩ ĩramũrĩka njĩra ingĩ cia kũrũmbũiya thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Thegio Ngigĩ, na tũkĩingĩra ciĩgiĩ gĩthomo, mĩhang'o ya arutwo ya gũcagũra macukuru marĩa maya gũthomera na nĩ kũringana na kĩrĩa mũndũ erirĩirie mũno makĩria nĩ hingo ĩratwarithio na mbere na kũrĩa arutwo a grade ya 9 kũringana na mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Mĩhang'o ĩno ĩrahanĩka o rĩrĩa aciari amwe matukĩrĩirwo mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ mũbango ũyũ, ndeto ĩrĩa ĩraiga rĩu arutwo hatĩka-inĩ mũno makĩria kuona mũciari arĩ na itemi rĩnene matũ-inĩ ma mũrutwo wake. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ arageria gũthathaũra. Mĩhang'o ya gũthura cukuru iria arutwo a grade ya 9 magathomera makĩrũga grade ya 10 kana senior school nĩ hĩndĩ ĩratwarithio na mbere, aciari magĩthomithio nĩguo mahote gũteithia arutwo gũthura cukuru iria igũthondekera mũrutwo gacĩra ga kothi yake ya mũtũrĩre kũringana na kũrĩa mũrutwo aithĩranagia makĩria. So a learner will choose a school basing on the 3. Under the STEM, we have tracks under STEM, whereby we have the arts, pure sciences, we have technicals, we have applied science. So the 3 tracks under STEM. Kũringana na mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ arũgamĩrĩri a gĩthomo, mũrutwo
abatie guthura cukuru 12 na iria ikumuhigia na kunyitirira kiheo kia murutwo kuringana na uhigiriru wake kimathomo, taranda kana kiheo giake kia muturire, ona kana maumirira maria arutani maheanite kahinda karia umwe akoretwo cukuru-ini kuma mutaratara-ini uyu wa CBC wanjiriirie. Merit. So it will be based on merit, meaning that performance is a factor here, and fairness. So all learners will be selected without discrimination. Nĩ mĩhang'o ĩtukanĩire to aciari amwe arĩa marauga matukanĩirwo nĩ nginyagia arutwo kuona matirĩ marakuũka wega na gũtaũkwo wega njĩra ĩrĩa mũrutwo athurĩte kũgerera, kuona maumĩrĩra ma igeranio iria mekĩte cia KPSEA kana kĩrĩa megwĩka kĩa grade ya 9 KJSEA, na igeranio iria ciĩkĩtwo kuo gatagatĩ-inĩ nĩmo makahũthĩka mũrutwo gwĩtwo ĩmwe ya cukuru iria athurĩte. Mateithĩrĩria ciana ciao makĩoya their career choices, makorwo makĩma-advise na ma-seek guidance kuma kwĩ relevant authorities ta ministry. Nĩguo mũrutwo gwĩtwo ĩmwe ya cukuru iria athurĩte, bodi ya igeranio NEC nĩ ĩgathingatithia ũigananu wa arutwo kũringana na icigo, namba ya arutwo arĩa cukuru ũmwe ũngĩhota kwandĩkithia, na ũhoti wa cukuru wa gũthomithia imwe cia kothi iria cukuru ethurĩte kuoya. Ũguo nĩ harĩ cukuru ingĩhota gũkorwo cina indo icio ciothe cia pathways icio ithatũ, na icio nĩ ikaheo kamweke ga kuoya ciana cia STEM, sports and arts, ona humanities. He cukuru nayo ĩngĩkorwo ndĩkĩrĩ na ciothe no ĩhote kuoya ciana maita merĩ, na STEM ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe ĩgakorwo ĩkĩheanwo gatagatĩ-inĩ ga cukuru ciothe. No rĩu nĩ hagakorwo na either cukuru yoe humanities kana yoe arts and sports. Cukuru cia secondary iria kũringana na mũtaratara ũyũ nĩcio senior school, nacio iroya njĩra inya iria iheanĩtwo mũtaratara-inĩ ũyũ. Arũgamĩrĩri a gĩthomo makiuga cukuru ici itirĩ iragathĩkwo mĩtambo ona kana indo iria irendekana nĩguo arutwo gũthomithio gĩthomo gĩkinyanĩru kũringana na kothi ĩrĩa ũmwe arenda kũiyũkia. Haha arũgamĩrĩri a cukuru nene makĩoneka o kuoya arutwo nĩguo cukuru ciao cihũre na magaĩrwo igai rĩnene, thirikari ĩkĩgaya kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo. Na rĩrĩa tũngĩra thirikari nĩ yambe ĩtige maũndũ marĩa mangĩ mothe, ĩkĩre maũndũ mayo mageka indo thĩinĩ wa macukuru maitũ ma secondary kũringana na pathway na ũhoti wa cukuru o ũrĩa hana. Ningĩ twĩre atĩ yariganĩirwo atĩ gwĩkĩra mbeca cia igeranio thĩinĩ wa budget ya gĩthomo. Mĩhang'o ĩno ya gũthura cukuru ĩtanyĩtwo gũtwarithio na mbere kiumia gĩũkĩte, o rĩrĩa aciari marecũrania ciĩgiĩ marĩhi ma bithi kũrĩa mũrutwo agetwo gũthomera, rĩrĩ thirikari ĩnyihĩtie igai rĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩirwo gĩthomo mendekithia-inĩ ma bajeti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgĩthiĩ na mbere ona o ciĩgiĩ thĩinĩ wa mathomo mĩbango-inĩ ya mathabu ma mwaka wa kĩgĩna mwaka wa 2025-2026 rũhonge rwa gĩthomo rĩu nĩruo rũthukĩirwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa bajeti gĩa makĩria ma ciringi bilioni 7 na 1, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana harĩ bajeti yothe. No na thengia wao kũrĩ na makaya kĩhĩri kuma kũrĩ anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rũrũ makiuga atĩ mbeca ici nĩ nini mũno makĩria mũtaratara gũkorwo mĩtaratara ĩtiganĩte gũkorwo ĩkĩhingio. Wangũi wa Mwangi ena riboti mũno makĩria ĩgiĩ bajeti ya mwaka ũyũ na harĩa mũciari egũtigwo.
Kuringana na mibango ya mathabu kuma ministry-ini ya kigina ma bajeti ya bururi ya mwaka wa 2025-2026 ya ciringi trilioni 4.2, ruhonge rwa githomo nirwo rukuoya gicunjĩ kinene ire ciringi bilioni 701.1. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩcunjĩ kinene gĩgũthiĩ kũrĩ commission ya kwandĩka arutani TSC ire ciringi bilioni 387, gĩthomo gĩa secondary kĩoe bilioni 89.9, gĩthomo kĩa university nakĩo kĩgaĩrwo bilioni 81.9, nakĩo gĩthomo kĩa mũthingi kĩheo bilioni 22. Harĩ bilioni 387 TSC kwamũkĩra, bilioni 202 nĩ cia arutani a mũthingi, arutani a secondary nao mabangĩirwo ciringi bilioni 172, na arutani a college mabangĩirwo bilioni 2, gũkũ bilioni 1.6 ire cia kũhotithia wĩra wa arutani, namo mahũthĩro ma TSC mekuoya ciringi bilioni 8.6. Harĩ mbeca ici TSC ĩhetwo, ciringi bilioni 4.8 ibangĩirwo cia kuoya arutani angĩ 20,000 a ihinda a JSS, no gũtirĩ na mbeca cia kwandĩka biũ arutani 20,000 arĩa maheirwo mawĩra ma ihinda kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Arutani aya maga kwandĩkwo mawĩra biũ nĩ kuga mũrigo no kwĩyoranĩrĩra ũgũthiĩ na mbere kwĩyoranĩrĩra, noguo nditi ya kĩgĩna gĩa gũkamandĩka ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ. Treasury Ministry ya githomo ĩgĩtetera bajeti kamĩtĩ-inĩ ya githomo bunge nĩguo kwahithũkirio ciringi bilioni 11 cia igeranio itiekĩrĩtwo mathabu-inĩ ma thirikari, ũndũ ũrĩa watumũrire ciũria kĩhĩri cia ũrĩa thirikari ĩrabanga gũgakinyanĩria igeranio mũthia wa mwaka ũyũ. But the exams is an activity we know at the end of the year, summative exam assessment has to take place. It is discussed. Then you bring a budget here with zero. Are really engaging National Treasury on this particular matter with the aim of ensuring that we provide the monies that are required so that we can be able to support our children who are doing exams. On 29th of April, when the cabinet sat, the cabinet gave a direction of rationalizing the budget before it was submitted to the National Assembly. And that is how the examination money was one of the areas that went down. Nĩguo kweheria gĩthagathago gĩa gũtharara kwa igeranio, kamĩtĩ ya gĩthomo nĩ ĩkĩrĩte ciringi bilioni 5.9 cia igeranio kũhĩtũkĩra bajeti ya kũibaibia mbeca iria icerehũrĩtwo kuma harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩragaĩirwo mathukuru. The reasoning why we decided to just pick some amounts out of this capitation to fund in KCS exam is because exams is at the end of this year. It was very, very insensitive for the government not to allocate money for examinations. And it was even more abhorrent to hear the National Treasury trying to justify. Ũnyihu wa kĩgĩna gĩa gĩthomo bajeti-inĩ ũthiĩte na mbere thengia wa mateta kĩhĩri marĩa makoretwo kuo na mũno megiĩ mbeca iria thirikari ĩbatiĩ gũtũma mathukuru, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arutani anene na mĩrigo. No ũndũ ũrekĩra ciũria cia kana thirikari nĩ ĩragarara gatiba ĩrĩa yugĩte gĩthomo kĩa mũthingi gĩbatiĩ gũkorwo gĩtarĩ kĩa marĩhi. Constitution says, Article 53, education is free and compulsory to be provided for by the government. The government then is forced to give resources that they can afford, that they can manage. And sometimes even then, as you've seen under secondary, the 22,244 was not fully given. It was what was given was what was available. We have asked for budgets, the budgets come, but they are then reduced. So we are underfunded. You've given somebody that I'm giving you this amount of money, 22,000 and something, for the year. This is what you should budget. The parent should pay this amount of money. And at the end of the day, that money doesn't hit the account. How do you expect this principal to run the school? We need to look at it as Kenyans and agree how much is free. Bajeti-inĩ ĩno gĩthomo kĩa mũthingi nginyagia gĩa secondary kĩrĩ na ihoro rĩa ciringi bilioni 22.6. The manner in which we are now seeing it happens, it means that we are undermining education of this country. The government intention is therefore moving Kenyans to look for private education. And privatization of education goes against the grain of the right of citizens.
Dalili ciothe ironania ikinya rĩa naihenya rĩngĩaga gũtacũkio gwetha njĩra cia kũiyũria mathenya marĩa marĩ bajeti-inĩ ya gĩthomo mwaka ũyũ tũrathiĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Inegene rĩa makaya marĩa tũkoretwo tũkĩigua kuma mathukuru-inĩ ma mũthingi nginyagia university rĩa ya gũthiĩ na mbere kuongerereka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tuthie na mbere na tuingire ciĩgiĩ ũteti na atongoria matiganĩte thĩinĩ wa thirikari nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ akoretwo akĩhũrithania mũingĩ na gũkorwo akĩũcogera ũmene thirikari ĩrĩa aremirwo nĩ kũrutĩra wĩra. Atongoria aya marĩtie hingo ya igongona rĩa kũhũra njeki aikari a Kapseret arĩa matugĩtwo na indo cia goro kwa mũhiano ngari, nduthi na oho kũheo ciringi milioni 145. Gĩtonga Wambui ena riboti na makĩria. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kapseret na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge Oscar Sudi nĩguo thirikari na icoka ciao ciothe iroririe mũbango wa kũhũra njeki aikari na ũrĩa ũkoretwo ũgĩterebwo nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki. Mũgarũ na magongona ta maya marĩa makoretwo magĩtabanio kĩrĩma-inĩ kũrĩa aikari a kĩrĩma maraheo mboco na icini cia njuĩrĩ, aikari a Kapseret matigĩtwo na milioni 145 makaheo ngari, nduthi, ithĩi, matangi ma maĩ, macini cia kũruga chips, mĩtũngi ya iria, igũrũ wa indo ingĩ cia goro. Aini a gĩtaro kĩa Mount Kenya makĩoha thabarĩ nginyagia Rift Valley gũcanjamũra aikari. Na gũtuĩka mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ atongoria thirikari-inĩ na oho kũhũthĩra mabilioni ma mbeca, gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mbeca ici. Atongoria makiuga gũtirĩ ona ndururu ĩrahũthĩka kuma thirikari-inĩ na mareka maya mothe ni ũtana wa ngoro. Bwana, kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile vinaambianga nyinyi mimi ni mkarabati. Nataka kusema we have done very many empowerment programs in this country. Lakini yenye imepita zingine ni ya hapa ya mheshimiwa wenu Oscar Sudi. Wanasema uko Rift Valley kunapelekwa hivi, mlima kunapelekwa hivi. Atongoria nĩ merekeirie mĩguĩ mũrũrũ kũrĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa maugĩte nĩ aremirwo nĩ wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ Akenya. Rĩu wĩra wake ũrĩ kũhũrithania thirikari na Akenya na oho kũhunjia rũmena atarĩ na kĩguni kana kĩonekio gĩothe kũrĩ Akenya. Wale ambao wanafikiria hii economic empowerment ndio itakuwa chanzo ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya sehemu ambazo wanatoka, tuwaambie shetani afanye nini? William Ruto is a different leader. He is a courageous leader. He takes risks. Mtu mzima na tabia zake, wanatembea kwa manyumba. Wengine wanaenda huko wa Munyoro, wanaenda kule Kitui kusengenya wa Kenya. Mũbango ũyũ wa kũhũra Akenya njeki ũkoretwo ũgĩtabanio icigo-inĩ cia ũmbunge itiganĩte, ũkĩoneka tarĩ guo ndwano ya thirikari ya Kenya Kwanza, kuha mũingĩ na ũrĩa ũroneka kũmĩhutatĩra. Kĩũria kĩnene arĩ kana ũyũ nĩ ũtana kana nĩ mahaki. Nyinyi mnasema one term ama two term? Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere na atongoria a mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere na kũrekereria mĩguĩ yao kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga atĩ nĩ mahenirie Kenya na ciĩranĩro citakinyanagĩra. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na ũrĩa wa kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria aya ningĩ nĩ merĩte thirikari ĩthondeke barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha, makiuga atĩ rĩu ihinda nĩ ikinyu barabara ĩno yararamio kuona ĩkoretwo ĩrĩ ya bata na nĩ hoka nĩ ũkui wa mĩrigo na kũrũmbũiya ũgendi. Marĩtio icera-inĩ mwena wa Malili, Machakos, kũrĩa matonganire na mũingĩ. Hata hapa ni one term. Nĩ icera rĩa mbere nja wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya marugũrie kĩama kĩa DCP hamwe na batoni yake magĩbanga thabarĩ ya thikũ 2 ikamba-inĩ na gĩcũa-inĩ, makĩoya kanya gaka gũtarĩria mũingĩ mecemba na matikũgayũkanio nĩguo mate kĩoneki kĩao kũrĩ Akenya. Kuna jambo moja tu anataka agawanye upinzani, agawanye hii timu. Wakituma mtu anaitwa Faruk ama Oscar Sudi kusema ati wanataka wachukue Kalonzo, ninyi mkiona hawa watu, mkiona wao, waambie hawatafaulu kutugawanya sisi. Kama wewe unadharau Kalonzo na Wakamba,
Si utafute hata mtu ya form 4 akuje aongee hapa. Hii mtu ya standard 6 ni madharau, si madharau? Na tunasema hii jamii ya Wakamba imekosewa heshima kwa muda mrefu sana. Wakati ya kurudisha heshima ya huyu kiongozi na hii jamii ni sasa. Oho ni morotete thirikari ni kiria marauga ni ikururitie kwararamia barabara ya Nairobi guthie Mombatha, imwe ya barabara iria ikoragwo na mitino ina magigi ni ukunderu wayo. Ruto tampa warning, hii project ianze mara moja. Wangapi wanasema hivyo? Kwa sababu hiyo hakuna hata pesa ya Ruto ataweka hapo. Hiyo ni wawekezaji through private public partnership, na hakuna pesa yake atangeweka break na vitu kama hivyo. Sijui committee hii, sijui this committee wanaenda Naivasha na kuchelewesha project. Wakichelewesha, tukichukua serikali, hii itakuwa priority number 1. Moretia muingi wihuge kuhwo na indo kana tabarira itaramateithia ugio shamba wa kuria tongoria ao iriko ciao iko makiria hoka ni tabarira cio kuria. Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya Soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana, lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabuge juzi. Sasa ona leo. Jana mmekuwa hapa Kitui, mnaleta 500 na maharagwe. Leo ametumana kwake bodaboda, posho mill, vitu ambaye naweza saidia watu. Muthenya wa Juma batuni no irigirirwo gutwara muthafara uria maugite ni wa guthie magithikagiriria muingi mwena wa Voi, Maungu, Mazeras, Mariakani makirikiriria na Kisauni. Gerivotera Inoro TV jitagwo Jenga wa Waboi. Aya, na Patrick Mutahini akinyetie ntugukorwo tukiaririria ciegie ndarama ici cia uteti iria cithiite na mbere na kwehereria. Etekia hadini ya Gĩithĩramu muthenya wa umuthi na mumururukire kundu gutiganite ukungweri-ini wa thigũkũ ya Eid al-Adha. Ta uria Victor Kinothia aratariria atongoria a dini ino ni mathing'ĩrĩirie bata wa thayo bũrũri-inĩ gũkũ thirikari na ningĩ makoria thirikari ikirire mũno makiria ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩria a Kenya mũrigo wa mũtũrĩre. Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kumwe mambura maya matabanirio, atongoria dini ya Gĩithĩramu makiuria muingi wĩige thayũ na kuria thirikari ĩhũthĩria Kenya mũtũrĩre. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a mambura maya matabanirio itũra-inĩ rĩa Mjini, ng'ondu 10 iria ikuheanĩtwo nĩ gavana Irũngũ Kang'ata igĩthĩnjwo. Tungependa kushukuru sana His Excellency the Governor wakiwa na MCA ya wodi hii kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kusherehekea na Waislamu na kuhakikisha kwamba kuna ule utengamano na pia kuhakikisha kwamba kuna uwakilishi ya wale ambao ni minorities katika county executive ya Murang'a. Atongoria dini ĩno gũkũ makiuria atongoria ikĩro ciothe gũkorwo na ũigĩrĩrĩki ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ. Rais wetu, tunajua wewe ni mcha Mungu, tunakuomba unapokuwa katika kazi ya uongozi, Mungu aendelee kukuongoza na kukulinda, na Mungu akupatie support yake, na Mungu akurahisishie kazi, na wewe ujitahidi kuwa mnyenyekevu kwa hawa wananchi. Tudumishe amani goko na tuikare twena thayo na tuikare twena wendo onakorwo tutire ya dini emwe no ithuothe tukorwo twe andu amwe. Kaunti-inĩ tũrigainie ya Nyĩrĩ, mũthigiti-inĩ wa Alfara nĩkuo gũtabanirio mahoya. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya SUPKEM akĩũria thirikari gũtigĩrĩra nĩ yekĩra kĩgĩna kĩiganu rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. No nyende gũtũma ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto na thirikari yake. Maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ maũndũ marahihinya mũkenya wa kawaida. Kwanja rĩrĩa gwatuĩka atĩ maũndũ ningĩ ma gĩthomo nĩ megũtuĩka atĩ nĩ mũciari arĩcokaga mũhuko. No nyende kũmũhoya na arĩa marathondeka budget handũ hau maharore mũno na marore pia uchumi ũrĩa twĩ naguo. Nakuo mwena wa Makongeni Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, Aithĩramu macũngĩrĩirio gũtabania mahoya mao tĩri-inĩ kuona kĩwanja kĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu matirĩ manengerwo, na ũguo matingĩhota gwaka kana gũgĩkũria. Rĩu makĩenda thirikari ya Kiambu kũhingia ciĩranĩro ciayo. Ni mwaka wa 3 huu sisi Waislamu wa Kisii tumekuwa tukiswalia mchangani, na hili jambo
MCA wa eneo hili pamoja na gavana wanalijua, na walikuwa hapa wakati wa kugawa chakula, wakatuahidi kwamba kiwanja hiki tutakatiwa kipande ili tuweze kutengeneza hall ya kuswalia gaidi na kufanyaga sherehe zingine zetu zote. Si jambo nzuri kwamba Waislamu wanaswali kwa mahali ambapo sio sawa, kwa mahali ya mchanga, kwa sababu hawana mahali pa kuswalia. Na hiyo kiwanja sisi tuliahidiwa kama vile wenzangu wamesema, na tungeomba kwamba tupatiwe nafasi hata sisi tutengewe mahali ambapo tunaweza fanya ibada zetu. Na kuwa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru etikia matinatigwo na thutha mambura-inĩ maya makiuria thirikari guthikiriria makaya ma Kenya na muno makiria megie watho wa kigina uria urorete kurikia kuhariririo. Mambura maya matabanagio ni etikia a dini ya Gĩithĩramu thĩ yothe kuria mathinjaga ita njira ya kuririkana ng'ondu iria Ibrahimu arutire igongona ithenya-inĩ rĩa Mũriũ. Ngiribotera Inoro TV kuma muthigiti-inĩ wa mjini Kiharu kuria umuthi hetwa ritwa Abdalla Kanothia. Haya, Abdalla Kanothia no gukorwo agitutwara ihinda ria kuhuruka ndiwe umuthi onani anga ni ingiheire ritwa. Haya, kitombe tuikirie tuguthuke kuria thoko ndiracokereria tuthie na mbere na kunyandikira thiini wa njira citiganite. Ni kabaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Macia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigwo meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Nikuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ni kabaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Umenye ni ndireketie nawe Samari. Family yanyu yagiriwe gukorwo yui. Mahitia ma mbere ni makurwa na rohani. Makirene kwaga kwira family yanyu. Swine flu ni arimi ya ngurwe ni rahutia arimi muno na ni hutanagia muno na kindu gitagwo giko. Tondu murimu ucio ni utambaga na njira iguru muno. Uri koguo no wega arimi maikare me steady by. Twacokereria ni ngatho ni undu wa gucagura ceceni ya Inoro TV hwaini wa muthenya wa umuthi tukorwo tugikumenyithia maria mothe matinda makihanika. Tuthie na mbere. Watinda kieha itura-ini ria Gathunuka wadi-ini ya Kiganjo Mathari guku ni kaunti-ini ya Nyeri na une thutha wa ciana igiri kuhira nyumba. Ciana ici irerikana cigutigitwo ni aciari yao nyumba-ini magithie wira na kihumo kia mwaki uyu gitire kironekana. Theuri wa Mbogo ena riboti ino ya kieha. Ni mathaa igiri kiroko nilio ndogo yambiririe kuonekana kuma nyumba-ini ino iria itigirwo iri muhu na macungiririo ikuo cia ciana igiri cia miaka 3 na miaka 6. Ira na mwaki thiini wa itura ritu na twa rusi ciana igiri na nitugeririe ithue kuhurana na mwaki haria tungihotire no ni utukiririe hinya. Aikari kuma itura-ini riri ria Gathunuka makiuga mageria mao makoria nenebe icio ni maringire ihiga thutha wa mutungi uria uma nyumba-ini ino wa gas gututhuka undu uria ucungiririe mwaki ucio guthegea na njira nene. Ciana icio nitwakigeria kuhoria mwaki adani phone shoot twakora ciana already ni suffocated ni ndogo na ciatuka cia gwikata cia gukua so rita after wadire
tutingicoka kumenya tondu turaigua nyina ndauma kuo na ithe ndakiuma kuo. In fact ona mau contactagwo thutha gwicira nta ciana igutigetwo ku ire cike. Aikari ni matetete kwigucia kwa maabitha a borithi kuoya mĩĩrĩ ĩyo makiuga ni maratiganirio. Current right now tutituramona magioka gwika atia matiri maroka kuoya mĩĩrĩ ĩrĩkũ. Mĩĩrĩ no already they have not done their investigation to know the now or to determine the cause of the fire, so we don't know. No ni turona honge ici ingĩ arĩa marĩ igũrũ rĩa cibũrĩ na sub chief ni maregucia kaũndũ wĩra-inĩ wao. Ũguo ni makomete wĩra-inĩ wao tondu ũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũhapenire rĩ ni mangĩgũkinyĩte thutha wa ndagĩka ta 30 kana ta ithaa rĩmwe. No nginyagia rĩu nĩ hĩndĩ turamona nĩ hĩndĩ marakinya. Ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio no ũrathiĩ na mbere rĩrĩ mĩĩrĩ ya ciana ici ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyĩrĩ. Handũ ni Hinoro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Na horere thina wa woici wa nduthi na ngari bũrũri-inĩ wambatĩrĩte na njĩra nene. Rĩu rũhonge rwa borithi marauga nĩ mararutithania wĩra na njĩra cia kũnyitanĩra na anyiti itemi ta kambuni ya Mogo hamwe na angĩ gũka na njĩra cia gũteithĩrĩria kũrũmanĩrĩra na nduthi oro ũndũ ũmwe na ngari iria ciaiywo kũgerera mũtambo wa Saka. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ matereba rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi oro ũndũ ũmwe na ngari nĩ moragwo nĩ ciringi bilioni 3, ũndũ ũrĩa ningĩ hatagĩrĩria onjoria aya. Ningĩ atwarithia a nduthi makoretwo magĩthugunda njĩra ngũrani cia kũgitĩra na kũgitĩra nduthi ciao na njĩra ya kũhũthĩra kodi. Vehicles theft cases have been reported. While 6,900 arrests have been made, we have seen fewer than 40 convictions. No kondi ndio yokite no kondi ti njega muno tondu thiku ici borithi ni iranimirira muno nyamu yo tondu kana katuthi gatarĩ na kondi urabuatwo nginya ari urirugama. We have heard a lot of cases from our clients of reported stolen vehicles, reported stolen motorcycles, and we have now come up with Saka to make sure at least our clients, as they report to police, they can as well report to our website. Haya, na tuthiĩ na mbere na mũtharaba wa Safaricom wa M-Pesa sokoni nĩ ũrĩkĩtie icera rĩa kiumia kĩmwe kũrĩa mwena wa Kwale gĩcũa-inĩ. Mũtharaba ũyũ ũrĩkĩrĩire kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina na kũrĩa aikari mamũkĩrĩte iheo ngũrani o rĩrĩ kambuni ya Safaricom ĩrakũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata wa gũtũma mbeca na thimũ. Aikari nĩ mamũkĩrĩte mũtharaba ũyũ na gĩkeno kĩnene makĩgĩa na mweke mwega wa kũinũkia iheo mama mũthako-inĩ wa M-Pesa kana box o hamwe na iheo citiganĩte cia kambuni ya Safaricom. Mũtharaba ũyũ nĩ ũhumbĩtwo riri nĩ amemerekia ngũthi kuma radio ya Citizen ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa Royal Media Services. Msafara hujafika kwenu, wakifika pale sokoni kwenu hakikisha umetokea, manake sisi tunasema ni M-Pesa Sokoni Festival, Royal Media pamoja na Safaricom. Join us in creating a fantastic digital lifestyle, a fantastic area that we can stay together, work together, and just make Kenya great. Mũthabara ũrĩa ũkiuma kũrĩa mĩena ya gĩcũa-inĩ magĩkĩamũkĩra iheo citiganĩte. Rũhonge rwa kũrũa na indo cia mathara rugĩte atĩ bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ hathara ya mabilioni ma mbeca kumana na ũhũthĩri wa indo cia mathara. Rũhonge rũrũ rĩu nĩ rũmenereirie ũhũthĩri wa indo ici makiuga atĩ nĩ marahotomia ũtonga wa bũrũri. Monica Njoki ena ndeto ĩno makĩria. Indo cia mathara nĩ imwe cia indo iria ikoretwo ikihatĩka ũtonga wa bũrũri na kũutwara hathara ya mamirioni ma mbeca oro hamwe na gũtunyũkithia aingĩ mawĩra. We know that the impact just on the Kenyan economy is 800 billion shillings. So that is a huge impact. And in fact, it's estimated to be about 9% of your GDP. So the impact is real. And what I mentioned earlier this morning is that 44,000 jobs are lost in Kenya each year. So the impact is huge, and it's not just abstract numbers, GDP, but also real jobs. Magĩkũngũĩra mĩaka 15 ya kũrũa na indo cia mathara, rũhonge rũrũ nĩ rũrugũririe riboti ĩgiĩ athondeki a indo ngũrani na ahũthĩri acio, makiuga nĩ riboti ĩkũmateithia gũkinyĩra arĩa makoretwo makĩendia na kũhũthĩra indo cia mathara bũrũri-inĩ. We have launched 2 reports, one on manufacturing and the other one on consumer. And what we have realized that
the proliferation of counterfeit mostly is because of the demand of counterfeit by consumers. And what anti-counterfeit authority is doing, together with other agencies, including WIPO, is to continually educating public. And that issue of how do you identify a counterfeit from fake, we are collaborating with brand owners so they can train our agencies and particularly our law enforcement officers and the brand consumers, so that by the time when you are consuming those goods, you're able to know which is fake and which is real. Oho ni maugite ati bara-ini yao ya kurua na indo cia mathara ni maguthi na mbere na kuhe muingi githomo kiigi uria mangikura na indo ici niguo kumahotithia gwethema nacio. Gerifotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Monica Njoki Wanjeri. Haya, tumurike riboti ye haha kuri Agikuyu na ndundu ya athuri a kiama kia kaunti-ini ya Murang'a ni mareganite na kiria marauga ati ni riendekithia ria thirikari ya kaunti ya Murang'a ria gukomborithia handu hatheru kihumo kia Mugikuyu mukurwe wa Nyagathanga kuria igithia na niguo gwakwo mukawa. Kuringana na athuri acio kuneanwo kwa mukurwe wa Nyagathanga kuri aigithia niguo gutunyukithia Agikuyu kundu kwao gwa gutabanagiria magongona matiganite ma unduire na hoho kwaya guthahia kundu kwao gutheru kwa magongona. Joseph Wachira ena riboti ya athuri acio. Ndumiriri no ya thirikari ya kaunti ya Murang'a igi mukurwe wa Nyagathanga ta kumwe gwa kuria maretera igithia thiini wa kigomano kia uigithia kiria giukite gatagati ka mweri uyu niko kuraiguika kuraraka ndundu ya athuri a kiama no ti maundu magwaka mukawa tukiaria horo wa mukawa ni mwe mipango ya mukawa ni kundu gungirarwo na noguo no kigongona kiu gitu no githahio. Athuri acio maratetia matiakuruhanirio riria mendekithia macio maratuagwo. Amuki watho ni mabatie kurio woni wao makiuga matigwitikiria thirikari ya kaunti ya Murang'a iheane kundu kwao gwa gutabaniria magongona kuria igithia. Indi marendekithia thirikari ino itwe mukurwe wa Nyagathanga kundu gwa guthomithaniria kirira na kuiga indo cia tene ta kiririkano. Menyeire nenda-ini website-ini na nituroria gavana ni wa Kiritani maundu maya mekagwo ni mabatire gukorwo na kindu twitaga gukuruhania andu othe aria magiriire gukorwo partners, kindu gitagwo public participation gitieketwo. Ithuĩ twĩ haha tutire na mbara na gavana tondu no turutithania wira nake no turie gugikwo kindu kia unduire ri agakiaria na chairman akaria na secretary general ageta executive ino ya Murang'a. Gukiri uguo athuri aya maroiga thirikari cia matura ibatie kuhura njeki ciama cia ndundu cia athuri a Gikuyu amu nicio ikoretwo igicokia rũĩ mũkaro maundu ma unduire wa Mugikuyu. Kwa ihinda rĩrĩ in fact kurahuthika na njira ya guthomithania tondu ni kuri na aramatira mako kundu kuu na kuri o mwaki umwe witu raitagwo wa kihumo urutagira magongona ma okuu na nikuo kuri aramati aria mathiaga magathomithia ciana tariu ciana cia thukuru ithiaga. Tutire kindu tungithura giuke gwakwo kuu no ni kindu related na Oshrine kindu kingituika ati ni kiratomithia unduire witu na ndeto cia mukurwe wa Nyagathanga. Gerifotera Inoro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Haya ni rugambi rwa mathako tuigire mwe kwa mwe thiini wa iharo citu na kocha mutaithiriria wa timu ya Harambee Stars Anthony Kimani arauga ati timu yake icemba mbere ya ngucanio yao ya kiurata na timu ya Chad muthenya wa rucio kuria bururi-ini wa Morocco na kuona kocha Ben McCarthy kuma athukirwo wira uyu Stars matire marahota kwandikithia uhotani o wothe. Kimani arauga ati ni mahingurite feji njeru na mehariria maria makoretwo matabanetie ni megukorwo magiciara matunda. Miario yake ikinyitwo mbaru ni mugwimi wa bao Beja Nyamawi. Mood in camp is great, and every player that has been selected is trying to give his best. I think they're giving us a very good headache as the technical bench about who to select to start the match against Chad. So everybody's raring to go. Everybody is showing the coach that they want to represent us come the 7th against Chad. So
as I said earlier on, it's a good headache for us. Camp hakuna azini, yani nimeona vitu different kwa sababu si kama kwa club. So sisi tuko happy, tuko na umoja na tumetrain kwa pamoja, tunapendana. So sote tuko hapa ku represent our country na hakikisha mashabiki wetu kwenye mpo tutawapatia hiyo results yenye umetegemea ama mnatarajia kutoka kwetu. Haya, tukakiandikithirio hotani imwana cia Stars. Nyafara wa timu ya Fortune Sacco FC Sylvester Odero arauga anake ake ni makoretwo na wihariria mwega mbere ya ngucanio ya kiumia na kirabu gia 3KFC kiharo-ini kia Ebu Fortune, makiuga ati magakorwo magithaka ngucanio ino o ta iria ingi makoretwo nacio ligi-ini nene ya bururi ya NSL. Kocha Odero ni ugite ati matigwetikira guthaka ngucanio na hahu, ndeto iria captain Elias Mogane ekirite mukonde na kuria mashabiki na moretie mashabiki makeyumiria na njira nene gukorwo makirorera bitika iyo. Sunday we have a match and our objective is to face the match positively, tukingoja positive results. We are approaching it just like a normal game, kama game za kawaida, no any pressure, though outside there people are mounting pressure on us, but si tunajua ni game tu tunaenda kwa approach tu, tumekuwa approach the other previous games is exactly also what we are doing, approaching this game tukingoja kuone venye taka. Mafans ni dramoria ona ya kinya game mutikarege guka ukai mutu support ogu mukoreto mugitu support tukoreto tukiona mutu nyitirire njara biyo mutigaturekererie turahoya game ino igathira wega na gutikage na bara yothe ya mafansi ona athaki mafansi muka nyuo muka imusambeki tuno kumukene tukamukenia ama kuwa coach pale. Hone hoto gwithiraniria mohoro maitu na kuhingura ikereka ringi ria gukorwo tukiri na ndereti na mugeni wakwa Patrick Mutahi ni akinyetie thiini wa studio cia Inooro TV ni gukorwo tukiaria megie mbeu njithi na maundu maria magikoretwo magithie na mbere ro mwe no teti uyu kuria urathie mbeu njithi itemi riao riha ni turona mwena wa mung'ethaniro na mwena wa thirikari. Ndugathie kuraihu, turacokereria na Patrick Mutahi thiini wa ndereti itu. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nyoretha mucie uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku buroti na 10% only balance ukaheyo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na buroti Gekitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Maema hiyo. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Kwa bei poa rahisi. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu Wigo.
Wigo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na Wigo. Kujiunga na Wigo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download Wigo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Riu ni tuigira thini wa ndereti itu nigukwirite kiumia giki kirari na maundu maingi muno makiria thutha wa icera ria mwena wa thirikari gukorwo magithie matura matiganite na thutha ucio nao mwena wa uregani magitongoria na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua nao magathie makirutaga thirikari mahitia. Riu thini wa studio ndina mugeni na mutongoria wa Mbeu Njithi orondo umwe na muteti tukorwo agitwerethera wega kana tukorwo tukiurania ciuria cia uteti uyu uria uhiuhite uratwara bururi na Jereriko. Karibu sana Mutahi. Thengiũ mũno Mr. Gĩchimũ. Ndakena mũno nĩ gũka gũkũ na ndakena nĩ gũgũkora na nĩguo tũgĩterete igũrũ rĩa maũndũ marĩa mara motongoria witũ wa bũrũri na tũkĩrore tuone nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩhota gwĩteithia ta Kenya. Tanjĩra uhoro uyu murona ugithie na mbere wegie kuheana indo thiini wa icigo citiganite umuthi ntuona kuria Kapseret andu ni makiheo nduthi na indo ingi cia goro muno makiria. Inyuĩ mwita Mbeu Njithi muraigua mwiha tondu aingi marakorwo makiyumiria micemanio ino ni andu ethi ona warora nginya mbica cia TV ya Inooro. Nĩguo kĩo nĩ kĩndũ kĩa bata kũmenya atĩ thirikari ino tukimithura kire yatwĩire ni bottom up. Ona tugika campaign tũnio kire UDA biũ uguo no gutwa champion ati andu aitu makorwo maki-empower na program icio cia empowerment ikorwo igikwo. Uguo ti undu mugeni muno thiini bitu kuona ati thirikari riu ni record ucio kiugo ni ati mwikire waguo na uria mareka hau niho hararehe thina tondu urakora ta koni ta giciko giki gitu kia Mount Kenya kuri indo iria cirarehwo kuo na kuri iria cirarehwo matura mangi na maundu maya mothe no turona kuo twakora ithuita youth ni turakorwo tukiona hena thina thini wotongoria uri kuo especially abunge itu na othe magithuritwo tondu utigitwika ati gicigo kimwe ni kuheo $145 kia bunge na giki kia kuheo no njiguire ti cia thirikari ni macio utigitwita ria thirikari tondu mubunge ucio kana mundu ucio rega giko kiu
ti hindi athurwo koguo ni thirikari wengi ari okuo na thirikari ino ari okuo koguo ti mundu ate one term one ni mubunge wathuritwo na tutionire hindi wengi akihana indo ta icio koguo ndangi akihanite tamu wengi akohitie kiri cia thirikari kiuria kege thutha wa urugari wa Gen Z we uri umwe wa mwaka muhituku na kuregana na finance bill maundu maya marambirie ningi kwiyumiria mwaka uyu riri tukuhiriirie guthomwo kwa budget finance bill na niroka andu thikari ki mutarakuruhanio thiini wa maundu maya mothe wa mbere ungirora horo wa budget participation ya budget beũ njĩthĩ nĩ magagwĩkĩrwo thĩinĩ wa participation ĩyo ya budget ũgakora atĩ mawoni maingĩ tũraruta nginya mitandao-inĩ mawoni maingĩ tũraheana matiratekĩrwo serious nĩ thirikari na no kĩo nĩemerũrũngano last year tondũ at the end of the day nĩ ũrathiĩ ũkauga kĩndũ gĩkĩ tũtirakĩenda thĩinĩ wa finance bill na nĩ kĩrahinyĩrĩria economy ya Kenya but ndũrathikĩrĩrio koguo ũkona mahinda-inĩ maya ona thaa ici marathondeka finance bill akorwo kũrĩ andũ mabatiĩ gũkorwo marĩ stakeholder thĩinĩ wa thirikari citũ cia county na thirikari citũ cia national ke youth makorwo makĩ-involve thĩinĩ wa ũtongoria ke youth makorwo na itemi ke youth memorandum mandĩka ĩtĩkĩrwo mone atĩ memorandum ĩyo yao nĩ ya-include thĩinĩ wa budget because at the end of the day ndũngĩhota go tax rũciũ rwitũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathomithia ithuĩ nĩ ithuĩ ciana citũ thaa ici ciĩ natharĩ koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda Kenya ithuĩ nĩ ithuĩ twina ruo na bũrũri ũyũ na no kĩrona nginya tũkĩ voice our voices na kuga atĩ thirikari nĩ ĩkombire mũno because at the end of the day ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtigwo mũrigo ũyũ tũkĩrĩha mathirĩ marĩkũ macio koguo youth makorwo mena mathirĩ macio makona nĩ marahinyĩrĩrio na makona rũciũ rwao rũtarĩ rwega so the future gakorwo itarĩ promising nĩkĩo kĩona makĩ-take makauga atĩ ithuĩ nĩ tũrenda gũthikĩrĩrio na nĩkĩo me very bitter na thirikari ĩno na tondũ thirikari ĩno nĩ yamahete hope mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kĩnene na kĩrĩgĩrĩro kĩu nĩ gĩthiĩte gĩkathiĩ thĩ ĩkaga gũkorwo kĩrĩho koguo ũgakora twĩna thĩna ũcio na but still ithuĩ nĩ twenda gũkorwo tũkĩ-involve nginya ciama-inĩ nginya ũteti-inĩ kĩ-youth makorwo makĩ-involve na mũno nginya atongoria a mbeũ njĩthĩ Mutahi nĩ tũronire maũndũ makĩhanĩka na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marakĩhanĩka ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda kwĩna mbiru ĩkĩrĩ kuo ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda na kũrumana nenda-inĩ na maũndũ matiganĩte na tũronire nginya Njeri akĩnyitwo na akaikara kũrĩa thĩinĩ na no mbeũ njĩthĩ nĩ kũhĩtwo mũrahĩtwo kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩnjuge atĩrĩrĩ ona kũnyita Njeri rĩ kana kwaga kũnyita Gen Z rĩ arĩa marathondeka platform rĩ ndũnahingĩrĩria message koguo we rĩ ũranyita the messenger but the message is home koguo nĩ no njuge atĩrĩrĩ social media kana nĩ expression ya andũ ũrĩa mararia ona ũngĩrora status ciaku wĩragwo atĩrĩrĩ what is in your mind wandĩkaga kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku ndirĩ ndeciria ũguo nĩguo gĩkoragwo ũguo kĩu nĩkĩo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩandĩka koguo ithuĩ tũkĩandĩka tũkiuga atĩ tucenjerio finance bill haha rĩ kana marimo mawoni maitũ rĩ it should be taken positively no twari ingĩthire harĩa thĩinĩ wa committee express myself njuge atĩrĩrĩ niĩ ndirakenio nĩ kipengere gĩkĩ kana close ĩno ya finance bill koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa social media rĩ social media nĩ tool na nginya no hĩtũkio nginya rĩ watho atĩ niĩ no heane mawoni makwa thĩinĩ wa ng'enda na matuĩke makuoyo because at the end of the day Kenya ng'ima tũtirihota gũthiĩ in a town hall tau andũ arĩa maheanĩte mawoni ũngĩrora it is in millions but mahinda marĩa tũrathiĩ town halls rĩ tũthiaga andũ anini twathiĩ andũ 50 twathiĩ public participation mawoni ma andũ anini mahotaga gwĩka atĩa kuoyo but when we use technology toguo Njeri arageragia kũ advocate gũkorwo na technology andũ gũkorwo makĩhana mawoni mao both positive and negative ti atĩ ĩrathondeketwo a platform ya only negative kwĩ maũndũ mega ma finance bill-inĩ makorwo marĩ support koguo ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ twahoya atĩrĩrĩ ũhoro wa social media rĩ ndũgatindĩ ũkĩrũgĩrĩtwo let them understand nĩ voice ya mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa mahinda ma tũratũra tũrona mbeũ njĩthĩ ta onao marathiĩ ũguo mũndũ akaria na njĩra ĩno agakinya handũ akacenjia akahũra U-turn ningĩ akaria na njĩra ĩno ĩngĩ nĩkĩ mũtarĩ mũranyitana ũguo tuone kĩama strong to nĩ tuonete DCP nĩ raumĩrire kwĩna ingĩ ndĩraigua nĩ cikumĩra mbeũ njĩthĩ nĩ ha mũrona ta mũraterera ikinya kwaga kũnyitana rĩngĩ kĩnjuge atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ harĩa tũrĩ thaa ici rĩ gũtirĩ movement nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta mbeũ njĩthĩ it is the
it is a voice that will speak in 2027 beũ njĩthĩ nĩ magakorwo na mũgambo mũnene ona gũkĩra nginya DCP ĩrona ya mũrata wakwa wĩtwo Rigathĩ wa Gachagua because we have a very big voice thĩinĩ witũ na the numbers we have them koguo ti horo atĩ na gũtirĩ thaa ici mũteti ũtoĩ both mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩo makona ciria nene mũno thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa tũkĩte no icio ti ũndũ ũrĩkĩriga na wega wa mbeũ njĩthĩ they are not tribal mũnjaruo ũrĩa ariaria mũyuthi na mũndũ ũrĩa mauti Kenya no ũndũ ũyũ koguo mangĩciuga mauga candidate witũ ũrĩa twarĩkia kũrora mwĩhoko witũ tona wĩna presidential candidate mũna ĩgaboci nginya andũ aya angĩ ma embrace candidate ũrĩkũ ucio Kanja akoragwo kuria bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua thegio Kanja na arauga ati akoragwo kuria bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua arauga atiriri thini wa bunge tondu akirutaga wira kuu ri ni arenda kuona mothiũ ma mbeũ njĩthĩ niguo thini wa bunge na rĩu bunge no ri tukirora nginyagio na ohoro wĩgie gĩthomo kia university na maundu maria mangĩ andũ ethĩ nĩo mara complain o muthenya na nĩo mara complain gũtirĩ na mbeca no ngĩmanyita guoko nĩgetha makĩrũgame tondu tukiuga ithurano no nginya ũkorwo na mũhuko kenjuge atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makũrũgama itĩ na nĩ ti othe magathurwo marĩ mbeũ njĩthĩ because kwĩna percentage ĩrĩa ũgĩkoraga nĩyo yaingĩra thĩinĩ wa assembly kana national assembly but mũndũ wothe wĩna kĩoneki-rĩ nĩ akeitura na athiĩ endie cera ciake freely kũrĩ wananchi na mostly nĩ gũgakorwo na tondũ wa wave ĩno ya Gen Z nĩ gũgakorwo na ũhoro wa andũ ethĩ gũthikĩrĩrio nginya nĩ aciari aitũ tondũ makĩona tu torĩa maratũthikĩrĩirie no na hĩndĩ ya finance bill wonaga Gen Z nĩ ithuĩ tũraumĩra kana mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ tũraumĩra mũno aciari aitũ nĩ kwĩrorera meroragĩra ma-TV-inĩ makĩaga gũthiĩ wĩra koguo ona gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte noguo kona atĩ ayuthi aingĩ nĩ makeyumĩria mũno na hamwe nĩ makeyumĩria marũgame kũrĩa aingĩ niĩ ndĩramenta ta niĩ nĩ ngĩkoretwo thĩinĩ wa ũteti ũyũ gwa kahinda ka mbeũ njĩthĩ God ngĩmamenta nĩguo nao mahote gũikarĩra itĩ ici cia ũtongoria na nĩguo mahote kũgarũra bũrũri wao because at the end of the day gũtirĩ mũndũ ũrĩthiĩ kũrĩa Senate kana mũthĩ ũthiĩ kũrĩa National Assembly atware meciria marĩa marĩ maku we nĩwe wĩna rĩtana rĩu ũingĩre wĩ mũyuthi ũthiĩ kũrĩa ũcenjie akorwo nĩ watho ũcio wa HELB ũrakũhinyĩrĩria rĩ ũingĩre kũrĩa ũcenjie kĩ ũcenjie watho ũcio wa HELB akorwo nĩguo no ĩkũhinyĩrĩria because the change must come from ithuĩ mbeũ njĩthĩ arĩ ithuĩ na nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩka ndeto ĩno yambirio o mĩaka ya tene wathiĩ mĩcemanio ĩno ya kĩũteti no mbeũ njĩthĩ maraumĩra kũrĩa mataũni-inĩ no marathiĩ kuoya ibandĩko na maũndũ marĩa mangĩ no twakinya harĩa gũikia wa kura kana gũcagũrana tũgacagũra rĩu arĩa makoragwo igũrũ wa ngari kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno njuge atĩrĩrĩ ĩyo nĩ agenda tũkoretwo nayo thĩinĩ wa kahinda karaihu mũno atĩ mbeũ njĩthĩ-rĩ wĩra wake thĩinĩ wa ũtongoria rĩ kana thĩinĩ wa wĩra wake nĩ ũrĩkũ no gwĩkĩra poster gwĩkĩra mũteti poster kana no kuma mũsafara thutha kana no kĩ koguo wĩra ũcio nĩguo tũrageria kuga atĩrĩrĩ no ũdifainwo ũmenyeke atĩrĩrĩ we ara participate atĩa the role of youth in politics nĩ ĩrĩkũ angĩkorwo nĩ kũrũgama rĩ no arũgame arĩ candidate akorwo we nĩwe ũrathurwo to nginya atĩ akorwo we nĩwe ũrathiĩ kũhũrĩra poster ya mũndũ ũngĩ no akorwo na poster yake nĩyo arathiĩ kũhũrĩra agĩka atĩa akĩrũgama gĩtĩ ũguo njuge atĩrĩrĩ rita rĩrĩ most of the youth nĩ magũkorwo makĩyumĩria na niĩ ndĩrĩ ũmwe tondũ naniĩ ndĩkĩrĩ oho nĩ gũkorwo na niĩ ngĩyumĩria ngĩenda cera ciakwa kũra macinani na nĩguo aikari magũre kĩoneki kĩrĩa tondũ ona ũngĩrora gĩcimũ rĩ atongoria arĩa twanathoma marĩ ngumo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta Tom Mboya rĩ na nginya Mwai Kĩbakĩ rĩ mathurĩtwo marĩ andũ anini marĩkagire cukuru magathurwo magathiĩ mbunge niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire andũ matue atĩ mũndũ no nginya agathurwo rĩrĩa akũrire kana rĩrĩa akinyirie mĩaka mĩingĩ na agĩa mbeca nyingĩ no ũrĩa agatuĩka mũmbunge kana ũrĩa agakĩingĩra mbunge so ĩyo nĩ perception tũkwenda tweherie haya ndĩrerwo mathaa maitũ nĩ gũthira marathira na rĩngĩ Mũtahi nĩ ũrona mbara ĩrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya Deputy President Kithure Kindiki athiĩ gũkũ akaria maũndũ makĩhana ma thirikari ũrĩa ĩragĩka nake Deputy President wa hau kabere Rigathĩ wa Gachagua nake agathiĩ
turaroya kirima niki bare no yothe yumite kuna inywe mwitana ke muramiona atia kejuge atiriri bara ya kirima ri yumite kanera umire muno haha mundu witwo Rigathi ara aigatirwo wira hau mostly hau niho yaumire tondu ni aiguire onake ni betrayed na tuga thiini wa kirima akao kuri kindu matohagira ni betrayal andu aingi thiini wa kirima kiuma tiohagira koguo akora ati ni maiguire ati ni ma betrayal andu akirima koguo kira giothe ona kindi kiagioka nakio ri kironekana ni gitironekana gi kindu genuine tondu mundu uria ni twamwihokete muno tukimuhe kura president witu koguo maida maria abetrayire kidikire tukiona aria Rigathi ya mu betrayire ri tukiona riu haha ni kiona nginya ndahota gwitikirika tagu akakori othani ona ni araugiririo ni andu urona deputy president akiugiririo andu mabatie gukoma makireceive ni ndirikanaga maida maria twathiaga gutunga nginya Ruto twathiaga na gikeno kiingi muno twathie mucemanio tukoria ndege yake iragwa ha twathiaga kiroko tene ni muraigwa mwe inspired tabe ujithi na ndeto ino yothe mbere utongoria uyu wothe turarora tukona ni uraga hope I think ni uraga gutituti turona mwihoko mwega muno thiini nginya atongoria mari upinzani no nginya mapia game because no nginya matu inspire ta youth. Kiugo giaku kia mwisho mathaa makwa ndĩrona nĩ magĩthira. Kiugo giaku kia mwisho kũrĩ mbeũ njĩthĩ na atongoria arĩa mũrorete igũrũ. Niĩ kiugo giakwa kia mwisho no kwĩra atĩ atongoria othe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ marute wĩra matige mĩario tondũ nĩ maririe mũno nĩ mathire mĩcemanio mũno but wĩra tũtirona no tuge atĩrĩrĩ wĩra warie andũ twambie kuonia andu makiruta wira twambie kuona magitwikira maundu akonda kura witu mukuru-ini tukoragwo na kindu witagwo ceramic tukoragwo na ndoru ikoragwo ku machine cia empowerment ri ayuthi ara mari kuria ri mathi matware machine mabi guthondeka thani cia kauru kana tairo ta ici cirekirwo makiria-ini tondu ndoro tukiri nayo ya ceramic koguo twambie kuona empowerment iria cingitiriga economic revolution thini wa bururi witu tuthie kuheo tu o rugano na hatire kindu turona kirauma koguo ngiretana riakwa niri mundu wothe muthure giti-ini tha ici aingire mashinani autire Wanjikũ wira anyihie miario tuone wira araruta na ombe njĩthĩ hamari metikire gukeyumiria kwa uingi meandikithie maida maria guko ukiandikithio ni IBC magaikia kura tondu na magiwa ni marenda change na matire andikithio uikia kura ri akori undu watu Thengio muno ni undu wa kahinda gaku ngwihoka handu ethi ni magikorwo makinyita kaundu na mathoma kaundu kegie utongoria wa bururi. Ndi ngatho mundu wa Inoro TV ni kurikia turarikia na ni thengio muno Sergeant Gatonga Benjamin kuma kure county ya Nyandarua omwe na SG Mwa Oran Mwa Kigeithani orodo mwe na Maina referee no wagikorwo ukirorera nderetio wauga ni agukenia na njira nene muno makiria orodo mwe nake wa muico pio tuge Mwangi bio ne akiandika na akihauga mwanake ucio nyacira uria turenda kuigua. Ngatho ndu wa ihinda riaku muthenya wa umuthi hau niho tugutirihira mohoro ma Inoro thaa 3 kiririkane muthenya wa umuthi tutigukorwo na thande cia kiumia Martin augire ni thiguku no magoro igireire metha-ini tucemanie kiumia giki kingi twerekeire tinjitagwo Gicimo Joseph tumana Stanley Kinyanjui ogie no tukomwega. Kimenyithia Simon Ngugi Kibe ni atigete gutuika mwandiko wa Inoro TV na Inoro FM iria ire rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Turakumenyithia ati Kibe ndari na hinya kana rutho rwa gutabania mihango o yothe ta mwandiko wa Royal Media Services. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me.
Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongorera miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na oprotio na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na idwe kugerera 0798555444 na tondu mugondo uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngari hefithi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Niuretha muciĩ uria uturite wirireirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na broti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku broti na 10% only balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na broti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na broti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Maema hiyo. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Kwa bei poa rahisi. Nipite ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811*381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Jetagwo Beatrice Gatia na umithagia thukuru wetagwo Murera Primary. Ndamenyire mari dadi tondu ndonire mekirite kimenyithia Facebook-ini. Ndathoma ngiona ni andu mena kaundu kega ngithi wabici ciao makindariria mo uria mekaga. Ucio wari mwaka wa 2018 ngoretwo nao miaka 8. Benefit ira nyonete na mari dadi ni ati waigithia mbeca ciaku ni monjorithagia mbeca icio ciaku magakuheaga kindu kinini ndungikara muguko uikarite uguo. Mundu ngienda kuigithia muno arimu wenzangu no ndimere maigithie to ni nyonete umithio na mundu ni akenaga. Onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709888222. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo
murango wa 4 muhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mũirũ Mũturi nĩ mũriũ watigaire Mũturi Mũirũ na Mwara Mũturi nĩ mũthuri wa Hana Waithĩra Mũirũ nĩ ithe wa Florence Wanjirũ, Caroline Nyambra, Catherine Wangari, Recho Muthoni, Mũturi wa Mũirũ wa Inoro FM, Mũtigaire Maina na Walter Mwaura nĩ ici ciarawe wa Njeri, Mũturi na Wanjirũ Mwaura maciaranĩirwo na Atigaire Gathoni, Mwaura na Wangari nĩ mũrũ wa ithe na aingĩ nĩ gukawe na mama wa aingĩ kũracemanio gwake wae Njiro Village Ikino Gĩthũngũri thaa 9 hwaĩ-inĩ na Blue Springs Hotel Thika Road thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home wa kerĩ tarĩki 10 mweri wa 6 thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Ikino Primary School Grounds thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake wae Njiro Village Ikino Gĩthũngũri Kiambu. Huruka thayũ Mũirũ Mũturi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mrs. Gladys Wairimu Kariuki kumana na andũ arĩa ihinda ikuhĩ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Honorable Senator Dr. Gigi Kariuki EGH. Nĩ nyina wa Robert Mwangi, Patrick Mathenge, Jane Wangui na Richard Mufea Kariuki. Kũracemanio gwake mũciĩ Nairobi Roresho Ridge kuma wa gatano tarĩki 3 mweri wa 6 kiumia tarĩki 8 thaa 8 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ na wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa 6 kuma thaa 10:30 hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na gwake Rũmũruti Laikipia County wa kana tarĩki 5 mweri wa 6 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Gladys Wairimu Kariuki, huruka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Wanjirũ Gĩcohi kana Mama Shem kĩonekanire tarĩki 1 mweri wa 6. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire wa Bia na Gathoni. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Zakaria Gĩcohi Kamũyũ kana Baba Shem. Nĩ nyina wa Shem Gĩcohi, Sarah Gĩcohi Holmes wa USA, mũtigaire Steve Gĩcohi, mũtigaire Mũraithi Gĩcohi, Estelle Gĩcohi wa USA, mũtigaire Gĩcohi Gĩcohi, mũtigaire Mũremi Gĩcohi, David Gĩcohi, Kĩmemia Gĩcohi, Karoki Gĩcohi, Jerusha Gĩcohi Mwenda na Susanna Karoki. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ kũracemanio Holy Family Basilica St. Bakita Hall thaa 11 hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa kĩririkano rĩgakorwo wa kerĩ tarĩki 10 mweri wa 6 Worldwide Gospel Church of Kenya Buruburu thaa 4 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Bagathi Road Aramithi tarĩki 12 mweri wa 6. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery. Ũteithio no ũtũmĩrwo paybill number 8002921 account rĩtwa rĩaku. Mary Wanjirũ Gĩcohi kana Mama Shem, huruka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Janet Wanjirũ Peter. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Eliud na Rebecca Gathoni Mũrefu. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Peter Mwangi Mwang'irũ. Nĩ nyina wa Fainusa Salim, Daniel Mwang'irũ, Richard Maina, Lucy Gĩthuku, David Macharia, Grace Mwaura, Ephantus Mwangi na Ali Njoroge. Aciaranĩirwo na atigaire James Mwangi, Mary Wairimu Mũkora na Justus Gatune. Nĩ mwarĩ mũthoni wa atigaire Daniel Mwang'irũ na Hana Wambui. Nĩ maramwe wa Lois wa Maitha, Bethwel Kanyua, Esther Waja, Florence Waithira, atigaire Wilson Macharia, Grace Jerry, Robinson Njoroge na Atha Shege.
kuracemanio gwake Mukago Village, Kahuhia location, Murang'a County. Mwiri ukarutwo KU Referral Funeral Home wa Kere tariki 10 mweri wa 6 thaa 1 rucini. Mathiko marumire gwake Mukagu Kahuhia. Janet Wanjiru Peter, huruka thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Dominica Wanja Njogu wa USA ni mwari wa tigaire Njogu Ngura na Keru Njogu. Maciaranirwo na Purity Kamau, Jane Waweru, mutigaire Priscilla Ndirangu, Crispus Irungu, Christabel Wanjiru, mutigaire Bridget Kigera, Christopher Mwangi, mutigaire Patrick Wachira, Samuel Wanjau na Pauline Nyarwai. Ni sister-in-law wa mutigaire Harrison, Clement, Simon, Florence, Justus, Veronica, Esther na Teresa. Ni tata, cousin na murata wa aigi. Nigugakorwo na mucemanio Holy Family Basilica Nairobi Jumamothi tariki 7 mweri wa 6 kwambĩrĩria thaa 9 hwaini. Kuracemanio kwa muciĩ na Rumoru kwambĩrĩria kiumia tariki 8 mweri wa 6 kuma thaa 10 hwaini kuhoya na kuharĩria mathiko. Mweri ukarutwo Montezuma Funeral Home Kabati wetano tariki 13 mweri wa 6 thaa 1 rucini. Mitha na mathiko marumire kwa muciĩ na Rumoru thaa 5 cia rucini. Huruka thayo, Dominica Wanja Njogu. Nimukumenyithio gikuo kia Jane Wanjiru Ndegwa kana wa Twin. Arari muhuri biacara Kikuyu Town. Ni mwana wa tigaire Simon Ndegwa na Helena Gathoni Ndegwa. Ni nyina wa Morris Ndegwa na Alex Buthia. Maciaranirwo na Charles Buthia na Nancy Wangui. Ni gacukuruka tigaire John Maguru Buthia China na Beatrice Wanjiru. Ni muihwa wa mutigaire Lucy Waithera Maigwa, Agatha Ngina, Paul Njaga, Emma Wambui, Cecilia Njoki wa USA na Veronica wa Muyu. Kuracemanio gwake muciĩ Kikuyu thaa 10 hwaini na kwao muciĩ Kianoe Village Shiga kuhoya na kuharĩria mathiko. Nigugakorwo na igongona rĩa mathiko kanitha-inĩ wa St Peter Catholic Kikuyu muthenya wa rucio thaa 5 cia rucini. Mwiri ukarutwo Montezuma Kabati Tuesday tariki 10 mweri wa 6 na mathiko marũmĩrĩre kwao muciĩ Mũmbũ-inĩ Uthaya thaa 5 cia rucini. Jane Wanjiru Ndegwa kana wa Twin, huruka thayo.